Hanini gũkĩre. Good morning, good afternoon, good evening. Harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sandi Mũigai. Ona mũthĩ nĩ ndoka tondũ ndĩna mũgeni wa njerera. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha ndĩmwĩke introduction. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Inyuĩ mũragayana ng'ano citũ, ona inyuĩ mũra like ng'ano citũ, inyuĩ mũratwandĩkĩra comments. Asanti sana. Koguo ikara hau tũgĩka show. Yes, mũgeni wakwa. Karibu sana. Asante Gũkũ sana. Ũmĩrĩria Show. Asante sana. Wĩigue wĩ mũnyite ũgeni. Ĩĩ. Ndĩrenda ũgeithie andũ aitũ me haha. Okay. A Ũmĩrĩria Show. Kĩmere marĩtwa maku mothe. Sawa Tũkũmenye. sawa. Aya. Mwĩroreri wakwa gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show, marĩtwa makwa nĩ Jude Mũringo Kĩnyunjurĩ. Mũirĩtu aciarĩirwo mwena wa Kĩrĩnyaga, Kagio, na agacoka akahika mwena wa Western. Ya, na ndĩna twana twĩrĩ, gũthoma thomete nginya form 4, na ndĩ haha nĩgetha njũke kũheana rũgano rwakwa, na nĩ ndamũhoya mũtuĩke ma kũthikĩrĩria. Jude. Yes. Karibu sana. Waigua Asante ũciarĩirwo sana. kũrĩa Meru. Ti Meru, nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Kũrĩa kwĩ marigũ maingĩ. Marigũ maingĩ, mbembe nĩ nyingĩ, mũcere, kũu kwĩna kila kitu. Kamũrerere gaku hihi Jude kahanaga atĩa ũgĩkũra? Kamũrerere gakwa ndĩngiuga njiarĩirwo in a family ya a father a mother na nĩ niĩ first born, ngacoka ngaciarĩrĩrwo imwana 4. Ya rĩu na no niĩ mũirĩtu harĩa, na gũthoma thomeire thukuru yetagwo Gathuthini Primary School. Ndarĩ mũirĩtu wendete gũthiĩ Sunday school, from there youth nilikuwa pale na esa esa nĩgũtinia. As a what? As a lady in the family? As a girl? As the only girl. Rĩu niĩ nĩ ndendete no twĩka atĩ nyambĩrĩrie rĩngĩ, please, yeah. Nĩ egũtinia, nĩ tũthiĩ na mbere, nĩ ekũmenya ũrĩa kũ fix. Okay, no ũrie ama niendelee tu? Thiĩ na mbere. Wanjũria kũrĩa ndereirwo. Ya, rĩu niĩ nĩ ndaciarirwo ndĩ mũirĩtu ũmwe thĩinĩ wa family ĩyo, na ngĩrererwo kanitha-inĩ, ndĩ mũndũ arereirwo kanitha-inĩ wa Anglican. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnginya haha ndĩrĩ. Na kuma primary, nĩ ndamwĩra primary nĩ Gathuthini Primary, secondary ngathomera Kagio Secondary, na nĩrĩo ndarĩkirie my form 4 ona 2005, na kumagia hau ũguo nĩ ndokire mwena wa Nairobi kwetha ũgoci. Yeah. Wandĩkirwo wĩra ũrĩkũ wa mbere woka Nairobi? Nĩ wĩra ũrĩkũ warutaga? Ndoka Nairobi, tondũ ndianathiĩ na mbere na mathomo, nĩ ndandĩkirwo wĩra wa kwendia iratũ kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji, na nĩ ndendirie iratũ, na hĩndĩ ĩyo ndĩrendia iratũ nĩrĩo ndacemanirie na my late husband. Okay. Okay, ũcemania na mũndũ. Nĩ Ngĩcemania mwahikania, na nĩ mũndũ. mwaikarania? Nĩ twambirie gũikarania, ona tũtiananina kahinda kanene, twaikarire tu kahinda kanini na tũkĩambĩrĩria gũikarania nake, na tũtiambĩte kwĩra aciari nĩ atĩa kũhana, tondũ I can remember nĩ twaikarire mwaka mũgima tũikaraga maica marĩa ma kwĩhithana, ma kwĩhithanĩra. Come stay. Yes, ngũmĩta come stay tondũ ona kũhika gwakwa ndianamenya ngĩhika, ndekũria niĩ nĩ ndahika, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩraruta wĩra Kamũkũnji ĩ, ndaikaraga mwena wĩtagwo ĩĩ mwena wa Mukuru kwa Njenga, na rĩu na Kamũkũnji na twarokaga wĩra tene, koguo kwarĩ a long distance. So ndĩ harĩa ũguo Kamũkũnji ndambĩrĩria kũruta wĩra, the first 2 weeks nĩ ndacemanirie na mũirĩtu friend yakwa, tũkĩmenyana na akĩnjĩra no ende kũni accommodate gwake. By then aikaraga kũndũ gwĩtagwo Mũrango Kubwa, na ngĩona Mũrango Kubwa na Kamũkũnji nĩ hakuhĩ, handũ nginya tũtahũthagĩra transport, tondũ na mbeca iria twandĩkĩirwo hĩndĩ ĩyo ĩ ciarĩ o mbeca nini. Koguo nĩ twaririe na mũirĩtu ũyũ na akĩnjĩra ũka tũikaranie nĩgetha ũkĩhotage kũmanage kuma gwakwa nĩ hakuhĩ nginya wĩra-inĩ. Na hau nĩho ndacokire kwĩra my boyfriend, reke ndĩmwĩte my boyfriend tondũ by then akĩrĩ o boyfriend. Ngĩkĩmwĩra hena mũirĩtu friend yakwa nya ako willing kuni accommodate kwake nĩgetha tũkorwo tũgĩikarania nake nĩgetha Gũ commute kuma nyũmba gũthiĩ wĩra-inĩ gũkorwo kwĩ ũhũthũ. Ya rĩu nĩ twakĩambĩrĩria gũikara na mũirĩtu ũyũ, no my boyfriend, ngũmwĩta my boyfriend tondũ tũtakĩ tũhikanĩtie ya. My boyfriend akĩnjĩra aca, security ya Mlango Kubwa ĩ ti ya gũ trust, I cannot trust it, so ũka ũikare haha hakwa nĩgetha ngwethere nyũmba, tondũ niĩ ndarutaga wĩra Sunday to Sunday, as in tũtiarĩ na off, nginya Sunday wĩ wĩra. Koguo ona ndĩngiugire no njethe nyũmba, ndiarĩ ndingĩhota gwetha nyũmba. Koguo niĩ nĩ ndathire ngĩkua indo ciakwa, bagi yakwa, na ndarĩ very innocent, ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. I don't know kama we nĩarĩ na ndiĩ kana nĩarĩ na hinda na agenda, kana nĩamenyaga nĩ atĩa areka. Na niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũikara harĩa, na tũikarĩte ũguo, wiki ĩmwe ĩgĩthira, wiki 2 igĩthira, 3 igĩthira, ngĩmũria, "Hĩ, na nyũmba no wethaga?" Akĩnjĩra no ndĩretha. Koguo ũguo nĩguo ndekorire nĩ ndahika. Koguo niĩ kũhika gwakwa ndahikire ũguo. Ĩkorwo nĩ maikarania ĩ nĩ Tũgĩkorwo mũhikanirie. tũikarania tũikarania na tũrĩ hau ũguo tũikaranĩtie, nĩ ndakwĩra kĩndũ mwaka mũgima tũtierĩte aciari maitũ nĩ ata kũhana. We nire ya akĩaria na mũciari wake thimũ ni excuse kidogo, agathiĩ akehitha na hau, makaria makarĩkania, na niĩ ngĩaria na aciari makwa, ngathiĩ na hau ũguo kehere-inĩ, tũkaria tũkarĩkania. Koguo mwaka mũgima nĩ twaikarire ũguo twĩhithanagĩire. Ndona. Nake ya. Wao mwahikania, kĩhiko gĩgũikara atĩa, tondũ ũyũ nĩ mũtũrĩre ũngĩ, kana hihi mũgathiĩ rĩ kuga aciari makamenya rĩ andũ nĩ maikaranirie aya? Rĩu nĩ twaikarania na o mwaka-inĩ ũyũ tũtarĩ tũmbĩrĩra aciari itũ kana twambĩrĩrie gũikarania ĩ, hena ũndũ wekĩkire na ndarĩ kĩndũ mĩeri 4 twambĩrĩria gũikarania nake, nĩ ndamũnyitire akĩni cheat, as in nili confirm ameni cheat. Only 4 months? 4 months. Hey. Na nĩ ũrakĩigua these 4 months ndĩ ndĩramenya kana nĩ kũhika kana nĩ atĩa, no nĩ ani cheat. Ena ũyũ aigĩte nyũmba na ena ũngĩ. Ah, harĩ na mũndũ ũngĩ, tondũ kwathire ũũ, tũkĩbanga thiĩ mũciĩ ngagĩthiĩ aciari makwa, tondũ nĩndaikarĩte kahinda kaigana kaũndũ itarĩ ndathiĩ mũciĩ. Na rĩrĩa anjĩrire, rĩrĩa ndakĩmwĩrire no nyende gũthiĩ mũciĩ, in fact nĩ wanjĩrire atĩrĩ, "Ah, no ũthiĩ na ũrare," tondũ ndamwĩrĩte ngũthiĩ njoke nĩgetha rũciũ ndinde ngĩharĩria ũhoro wa wĩra, nĩgetha Monday ndoke wĩra. Koguo akĩnjĩra, "You can just go and spend there ũke following day." Ngĩkĩmwĩra no sawa. Koguo ona akĩnjĩra thiĩ ndare, ngwĩciria arĩ na mĩbango ĩrĩa arĩ nayo, nĩ tondũ niĩ nĩ hagĩkinyire nĩ ngũthiĩ na nyũmba ngĩtiga ĩ theru. Ona nĩ wanjĩraga, "Ĩhĩ, haha igo ũũ, hapa ĩko ũũ, hapa atikarĩte wega," na niĩ ngĩgĩtiga ndabanga nyũmba yakwa na ngĩka atĩa na Ũgĩthiĩra. Ngĩthiĩ na nyekũnginya nginya stage, yes, nyekũnyumagaria nginya stage na atige ndahaica ngari na ndĩmwĩre saa tuonane rũciũ. Na niĩ ngĩgĩthiĩ, niĩ ngĩgĩkinya mũciĩ o ũrĩa ũgĩkinya after thabarĩ, wakinya kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũhũraga thimũ gũkĩra mũndũ nĩ waki Wakinya. Nĩ wakinya. Niĩ ndoire thimũ yakwa na ngĩkĩmũhũrĩra nĩgetha ndĩkĩmwĩre nĩ ndakinya. Ah, rĩrĩa ndahũrire ĩ ndanoya thimũ, ai, ti ũndũ wa kawaida. Niĩ thimũ ciakwa ndahũra cioyagwo na ihenya. Ai, ngĩrigwo nĩ atĩa gwathiĩ. Ngĩmwĩra ndagĩka 5 nyone kana nĩekũhũra back, na ndanahũra, ngĩhũra rĩngĩ. Koguo ndahũrire thimũ maita matatũ ĩtekuoywo. Aya. Na ũguo ndahũra thimũ ĩtekuoywo, he ũndũ thamiri ciakwa nĩ cianjĩrire aca. Hena ũndũ. Hena ũndũ. I don't know kwa nini, no thamiri nĩ cianjĩrire hena ũndũ. Na rĩu ngĩkĩra mathĩ ndikũrara, tondũ rũcinĩ njoke thiĩ ndĩharĩrie rũcinĩ tondũ wa wĩra Monday. Koguo niĩ ngĩka shughuli ciakwa iria ciakĩndwarĩte mũciĩ na ngĩ decide gũcoka, na nĩ ndakĩhaica ngari, ndĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ, nĩ ndahaica ngari njoke na Nairobi. Nĩaramenya nĩ ũracoka Nairobi? Ndaramenya, tondũ nginya thimũ ndakĩrĩ arakĩoya. Koguo ndĩroka nĩ ta surprise. Na niĩ ngĩgĩcoka, nĩ ndirikanaga ndakinyire kĩndũ thaa 1:30 Nawe nĩ 2:00. Ũrecirĩria nĩ ũtuĩria ũreka? Ah, Kana ona wĩciririe ndĩreci atĩa? by the way, ona ndĩreciririe kana no gũkorwo na kaũndũ. No thamiri nĩ iregire nĩkĩ nyata kũrathiĩ na mbere, nĩkĩ ndĩngĩkĩhũra thimũ yage kuoywo, na after kahinda kau gothe ndaikara mũciĩ nginya gũtravel kutoka nyumbani Kana kaĩ ndakinya aronire Nairobi thĩna. karĩ Maũndũ atĩa. nĩ maingĩ. Yes, koguo nĩ ndaugire reke tũthiĩ ngakĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na niĩ ngĩgĩkinya nyũmba yakwa as usual na ngĩkĩmũkora aikarĩire, ndũĩ karĩ kabedsitter, karĩ kabedsitter, ngĩkĩmũkora aikarĩire hau gĩtanda, tondũ the ka house karĩ ona gĩtanda. Gatigarĩ karĩ ga plastic, koguo twamenyerete gũikarĩra gĩtanda. So niĩ ndakĩmũkorire o hau ũguo akĩonera ga TV, and he was a bit shocked ama surprised. Surprised, yeah. Ah, ai tũrĩkanĩire nĩ ũgũ-spend, nĩ ũgũkoma mũciĩ, kaĩ wagĩthiĩ atĩa? Ngĩmwĩra aca ĩ, ndona tu njoke nĩgetha rũciũ njĩke shughuli ciakwa nĩ tondũ wa wĩra on Monday. So ngĩmwĩra haiya, na nĩ ngũhũrĩire thimũ ngũmenyithie nĩ ndakinya na ndũnoya thimũ na ndũnacoka kũhũra back. Karĩ atĩa? Na no akĩona akĩrĩ o hau na Ĩĩ, thimũ. Exactly, aro hau ũguo nayo aro hau ũguo rĩrĩ, kaĩ arĩ atĩa? Kĩnjĩra aca, thimũ yaku nĩ nyonete kweli. Ngĩmwĩra ai, thimũ ĩ nĩ ngũhũrĩte. Ngĩoya thimũ yakwa, ngiuga ndĩrona nĩ ngũhũrĩte, ngĩkĩmuonia thimũ yakwa nĩyo nĩ ngũhũrĩte mathaa fulani o hau ũguo ĩ. Akĩnjĩra ndĩnona, koguo ngĩmwĩra tareke thimũ ĩyo yaku, very innocent, tareke thimũ ĩyo yaku, na ndiarĩ na ũndũ. Ĩngĩonekana nĩ missed call ĩgũkĩingĩraga. Ĩĩ, kana nĩ atĩa, kana gũgĩthirie atĩa we, tondũ namba no ĩre ndĩkĩhũri ĩrahũraga nĩ nĩ njũ akoretwo anjĩhĩte sweetheart kwa simu, alikuwa amenisave sweetheart. Koguo niĩ ndathire kuoya thimũ, ngĩrora thaa iria ahũrire thimũ na ngĩgĩkora nĩma iria pia pale, no ũrĩa ngoragwo njĩvĩtwo sweetheart, ndakorirwo njĩvĩtwo Judy Kuzo. Ena, Aiya. Yes, Judy Kuzo. Hapo hapo I was somehow mad. Ona ihenya, si nilikupigia, hii ni namba yangu, how comes Judy Kuzo? Ni aje arĩ mũndũ wa hasira. Kwanza ha kuzo hau. Yes, Kuzo hau, sweetheart to Kuzo. So I didn't understand, arĩ mũndũ wa mahasira, akiuga ĩhĩ ile tu na mimi na ndiendaga gũtinda ngĩmbicana nake. Akĩnjĩra aca, thimũ na ndĩramenya nĩ atatareke. Akĩoya thimũ, kĩambĩrĩria, okay, ũrĩa mũndũ akĩoya thimũ akambĩrĩria nĩ gũthogathoga. Gũ-scroll, Gũ-scroll kĩ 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 na agĩkira, no niĩ nĩ ndamenya nĩma namba ĩyo nĩ yakwa, nĩrĩo twacenjirie. Na na nĩ ngĩrigwo mũno egũcenjia nĩkĩ, na ndĩtindanĩre na nyume hau na nyambĩrĩrie gũcurĩka kũruga, tondũ nginya ndarĩ mũrugu, nĩuga ndakinya kĩndũ 1:30 ya ngĩambĩrĩria kũruga ruga ũguo. Reke njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ mangĩ Ngai endaga kũmĩiga hadharani, kana nake ngoma ĩ nyahũthagĩrwo njĩra ciake ya. So nĩ kũgirwo mbu, tũtiikarĩte mũno na irio itirĩ irahĩa, nĩ kũgirwo mbu nja na ndakũra nĩ kambĩrĩria twaikaraga, koguo kĩoro ĩ gatirica karĩa ga kĩoro ĩ nĩko karorete mwena wa barabara. Koguo handũ ha gũtinda ngĩhingũra mũrango ĩ, niĩ ndapreferire kũingĩra kĩoro, ngĩkinyanga kĩoro haha igũrũ na nĩgetha ndĩkĩonere gatirica-inĩ gaka igũrũ, nĩgetha nyone nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere barabara. Na rĩrĩa ndathire gwĩka ũguo, niĩ nĩ ndamakire mũno, tondũ kĩrĩa ndakorire hau, ndakorire trust hũthire. Aya, harĩa Two of kĩoro-inĩ, them harĩa igũrũ haha gatirica-inĩ? gatirica-inĩ. Two of them and very wet, zimetoka tu kutumiwa. So gũtirĩ ũndũ angĩanjĩrire ũũ nini nini, na kuma ndaingĩra nyũmba ĩyo nĩ mĩeri 4, tũtirĩ twahũthĩra indo ta icio. Koguo hau hatirĩ na excuse, unaona? Rĩu ngĩkĩmũ, I was mad, ngiuga mbu, ngiugĩrĩria, tondũ nĩ ndamakire, nĩ ndanyitirwo nĩ shock, how comes? Na nikĩo mũndũ nginya kũnjĩra njĩke atĩa. Rĩu ngĩambĩrĩria gũcokia meciria na thutha, thi ngome mũciĩ. Me, I was very mad. Nĩ ndaumire hau ũguo nja. Ũkĩmũria, "What are these?" Ngĩrĩra. Nini nini. Ĩĩ, na mũira nyumĩte nja, rĩrĩa ndamũririe, "Nĩ atĩa ici, nĩ kĩ?" Okire akĩngũtha. Niĩ nĩ kũria ndoria, na ndĩroria gĩkĩ nĩ kĩ, na nĩ kĩroneka. Na nĩ abatiĩ kuga nĩkĩ. Exactly. Yes. Niĩ ndokire ngĩgũthwo rũhĩ, as in ilishika uso na mdomo, nikafura uso na nikafura Wĩrĩ mdomo. Wega pap. Pa. Don't ask. Ĩĩ, na ndanaria rĩngĩ, na agĩkira na akĩthiĩ na mbere na ako tu kwa simu, kujifanya tu ako tu pale kwa Ĩ gũkũ nyũmba kwa kwĩ simu. mũndũ nĩ ũrorire? Gũtirĩ. He handũ nĩ wazi? Gũtirĩ. Okay. No ngingĩra nĩ ngorire iburi nja, tondũ nĩ kwambĩte kũdiricon, koguo nĩ ngorire iburi nja. That means shughuli nĩ ciathirĩte, na ageka atĩa, na agathiĩ na akomagario agathiĩ, gũtiarĩ mũndũ. Rĩu niĩ nĩ ndagĩgũthwo, ndaimba o hau ũguo. Niĩ ndauga mbu, ndaroka kũnjũria kana gũka kũnibembeleza, aliacha tu mimi nipige nduru zangu mpaka nikanyamaza. O kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ ĩ, niĩ ngĩcoka nyũmba, tondũ we aro nyũmba, ndĩna thaa ciakwa. Niĩ ngĩgĩcoka nyũmba na ngĩgĩkoma. Gwakĩa rũcinĩ akĩambia, "Oh, it's not what you think." Akĩambia kũnjĩra, "Ĩhĩ, ndũgecirie ũũ." Excuses, men na excuses, mi nikapewa excuses, na hau Hau ũguo hatirĩ ũndũ wokire meciria-inĩ makwa kana kĩhiko gĩkĩ ona ti ta kĩhiko, tondũ ndĩ ndĩra confirm kũrĩ aciari kana ndĩ mũhiku. Rĩu hatirĩ ũndũ wokire kana no thiĩ kana nĩ atĩa. Mimi I was like, reke njikare haha, no korwo noke gũce Gũcenjia. Gũcenjia. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, mwaka nĩ wathira. Mwaka wathira ĩ, akĩnjĩra aca, nĩ ũbatiĩ kũthiĩ kũmenya mũciĩ gwitũ. Nĩwe kũnjĩra ũguo kwao rĩu na ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ gũtiga gũkĩbanga thabarĩ na tũgĩthiĩ kwao mwena wa Western, nĩ Mũruya. Tũgĩthiĩ nginya Kaimosi na ngĩthiĩ ngĩamũkĩrwo wega, tondũ family yake nĩ family somehow well up, tondũ the father in law nĩ ndagĩtarĩ, the mother nĩ nurse, no mother nĩ step. Na kahinda gaka gothe ndarĩ anjĩra kana the mother nĩ step. Ngũmenya ta kana nĩ step, niĩ nĩ ndathiĩ ndanyitwo ũgeni wega biũ nĩ mam, na twagĩ spend, twarugĩirwo wega, na o hau ũguo tũkĩ interrupt na the sister na the brother. O hau ũguo tũkĩaria, the brother nĩahĩngĩcanirie mĩario akĩgweta nyina wa Belinda. Rĩu ndacokire kũmũria nyina wa thutha-inĩ, nĩuga nyina wa Belinda, ndacokire kũria nyina wa Belinda nĩkĩ. Belinda rĩo? Belinda nĩ sister yao. Yeah, so nĩo ndacokaga kũigua nyina wa Belinda nĩwe nĩ step mother o maciarĩtwo. In fact, they were four children. Mũirĩtu ũyũ nĩwe aciarĩtwo nĩ the step mother mwenye nilipata pale, na the other gentleman, tondũ nĩ the others nĩ boys atatũ, they are four. My late husband was the first born. Koguo aya athatũ ĩ maciarĩtwo na nĩ different mothers. Ndona. One father, different mothers. No mũtumia ũrĩa agĩceturwo gũcetwo gũkũ ĩ nĩ nyina wa Belinda, you see. No ũcio nĩwe ndathiĩ nderwo, "This is my mom." Na niĩ ndĩkorwo na ũhoro, ndiarĩ na maũndũ maingĩ. Tũgĩ spend like 3 days na tũgĩcoka kũ tũgĩcoka Nairobi. Rĩu kumagia hau ũguo na nĩo ndagĩcoka gũkĩaria na my mom, kũmwĩra kwathire ũũ, kwathire ũũ, ndĩ na mũndũ tũraikarania nake, na agĩkĩnjĩra no wega. Kwanyu nĩ mũgũthiĩ afterwards? Tũtigũthiĩ, tũtigũthiĩ. Ĩyo nĩ 2008 nĩrĩo twambire gũikarania nake, na mwaka nĩ wathira toka 2009 ndathiĩ kwao, na ndaigana kũnjĩra rĩu tũthiĩ mũciĩ, as in ndaigana kũnjĩra aciari makwa rĩu no mathiĩ mone kũ kwanyu, aca. Koguo twanyina mĩaka mwaka ũmwe na nuthu ĩ, we mwenyewe nyethire mũrata wake, akĩnjĩra no tũthiĩ kwanyu nge-introduce, na nĩo twagĩthire, na agĩthiĩ agĩkiuga Judy nĩ mũrata wakwa na nĩ twambĩrĩirie gũikarania nake. That is how he did. Na tũgĩcoka Nairobi, tũgĩthiĩ na mbere tu na mũtũrĩre. No mũndũ ũyũ ngĩmũmenya ĩ, akoretwo auma thukuru, auma university, koguo na tũkĩambĩrĩria gũikarania nake ĩ attachment. Koguo na mbeca ndarĩ stable, nona maica ma kuma Hĩndĩ arambia cukuru maica, ya nĩ arambia maica. In fact, by then ndarĩ na tũbeca kũmũkĩra, tondũ rĩu niĩ ndĩkĩka mũkũnji na iratũ ndĩrendia. Ya na kũu nĩ twakĩheagwo tips nĩ customer kĩ kĩ, koguo ndarĩ na tũbeca kũmũkĩra. Koguo niĩ ndĩ harĩa ĩ, nĩ ndenjikomitire kũ build my own kĩ marriage. Koguo tũgĩgĩikara, tũgĩgĩikara, na ndĩgwĩciria kũgĩa mwana, aca. Ĩ, nĩ ngwendaga kũria mĩaka ĩrĩ yarora ĩrĩ. Ndĩgwĩciria kũgĩa mwana nĩ tondũ nĩigua harĩa ndamenyire nyaranicheat. Nĩ ndaiguire ngoro yakwa yathũka na ngĩigua atĩ itangĩhota kũmohera, no no ndakĩraga Ngai, we ndeithia ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũnyuma ngoro nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na thabarĩ. Koguo ndĩkũgĩa mwana, na I can remember nĩ ndekorire ngĩabort. Aya, Ii tu congratulation. nĩũkũgĩire nda. Nĩ ndekorire ngĩabort tondũ nĩ ndonire mũndũ ta ndĩngĩgĩa mwana kana twambĩrĩrie kũrera the family nĩ ambĩrĩrie kũgrow, nĩ ndonire tangĩndigania. So niĩ kĩũndũ nĩ ndagĩire ihu tondũ ndiamenyete ũhoro wa kũhũthĩra family planning. Koguo ndekorire ndĩ mũritũ na nĩ ndaremirwo kũ face my parents atĩ iko hivi na hivi. Nĩ ndaremirwo, koguo nĩ ndekorire ndabort. Ũkĩrĩ mũhiku? Ndĩ mũhiku no Kana ũrĩ ona kabia? Ndĩrona kabia tondu uria uria ndaingĩrangire kĩhiko-inĩ gĩkĩ, I was not prepared. I was not prepared kabisa. Na nĩ ũrona rĩu ũguo ndaingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, nyani cheat. Na nĩ ĩyo nĩ ta red flag. Koguo ndĩro harĩa ũguo ngĩra Ngai, we ndeithia, and it's my wish kunjenga hii kĩhiko gĩakwa. Koguo nĩ ndekora nĩ Koguo mũthuri ndũnamwĩra, ndũnakorwo wamwĩra that you are expecting? Nĩamenya. Na ndĩkũmwĩra nĩ kwambuti. Niĩ ndamũhũrĩire thimũ ndĩ thibitarĩ, ngĩmwĩra rĩu kũmũhũrĩra thimũ nĩ after imeshindikana. That means aingeshindikana, mi ningemaliziwa na nifanye nini na njoke nyumba. No rĩu ndĩ thibitarĩ, it was somehow complicated, so lazima angepigiwa. Na rĩrĩa okire, ngĩkĩheana excuses ciakwa, nĩ kũgwa ngũire, na ndekora ndĩ thibitarĩ-inĩ na mwana nyeka atĩa. Koguo wamĩtuire ta miscarriage, of which it wasn't. Exactly. Niĩ ngĩkiuma hau ũguo, tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No ũrĩa ndĩngiuga mũtũrĩre ũyũ, nĩ ndonaga some weird, ndarenda nyite thimũ yake ya, koguo no ndonaga hena tũmaũndũ ta tũrathiĩ na mbere. Koguo ndianatindanĩrĩra niĩ, tũgĩthiĩ ũguo nĩ ndekorire o rĩngĩ. Ndũkũhũthĩra ndawa? Ona ndingĩkwĩra nĩ ta atĩa, as in ndieciragia. Kana we ũronanga ndũngĩgĩa? Okay, I don't know. Ndingĩhota gũkwĩra nĩ atĩa ndonaga, tondũ after hii ya kwanza ndianeciria atĩ rĩu no hũthĩre kĩ ndawa kana kĩ. Ndianeciria. Ngĩkora rĩngĩ nĩ ndeka atĩa, nĩ ndanyita ihu, na ngĩkora rĩngĩ nĩ ndeka abortion. Ah, ndũgĩka rĩa kerĩ? Yes. Nĩkĩ? Ngĩkora nĩ Nĩkĩ ndeka ningĩ? abortion. Nĩkĩ ningĩ? It was a very After painful how long? After how long now? In a duration of a year and a half. Yeah, rĩu nĩigua nĩ twambire gũikara nake 280, mĩaka no ĩraconga conga. So after the first abortion, ngĩũka gwĩka ĩno ĩngĩ yarĩ a year and a half. Na kumagia hau ũguo nĩguo ndeitire kamũkutano, ngĩĩra Ĩno nĩ atĩrĩrĩ, amenya what has happened? Nĩaramenya ndĩ mũritũ. Na no ndĩraruta wĩra kamũkũnji. Mĩeri igana? Rĩu nĩgetha nyambuti ĩno ya kerĩ, niĩ ndambĩrĩirie gũ save save tũbeca twakwa tondũ ndĩrakĩruta wĩra na niĩ ndarĩ niĩ ndamũigĩte very free, yani hatirĩ kĩndũ ndamũhithaga. Koguo na ATM yakwa ĩ, nĩamenyaga harĩa ĩrĩ, ena nginya pin. Koguo ona angĩendaga 500, 2000, nĩangĩathiaga aka withdraw na agagĩcokia ATM hau. Rĩu ndamenya ndĩna tũbeca twarĩ handũ bengi, na nĩ ndendaga gũtũmĩra my mom, arĩ mũrwaru. Now this is the second pregnancy. Ndĩrona. Nĩ ndendaga gũtũmĩra my mom mbeca, na niĩ ngĩoya ATM yakwa ngĩthiĩ gwĩka atĩa, kũ withdraw. Ndathiĩ kũ withdraw ĩ, mbeca iria ndamenyaga cia akaunti-inĩ ĩ, ndathire kũ withdraw tu 3000, the nini ĩranjĩra ndĩngĩhota kũ withdraw. Ngĩrigwo nĩ atĩa. Insufficient. Exactly. So I didn't get it how nili attempt kunini mara tatu juu I'm like, Unajua iko na iko na do do. Na jaribu tu kutoa 3K, inaniambia hakuna pesa. Hiyo kitu ngĩambia gũcokia meciria makwa na thutha, ici mbeca ĩ, hatirĩ mũndũ ũngĩ angĩkorwo arutĩte no angau ũyũ tũraikarania nake, mũthuri wakwa. Na ririkana he ũndũ anjĩkĩte na hau nyanjitire. Mũthuri stroke boyfriend, nĩ ta boyfriend. Rĩu ndanyitanithie maũndũ macio me merĩ, niĩ ndaiguire nĩguo ndĩ mũritũ, ndaiguire ndingĩhota gũkua nda ĩno rĩngĩ, and it's high time ndĩmuonie now is too much. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩna mĩeri igana? Yarĩ mĩeri 4. Okay, mwana wĩ form 8 ũcio. Ĩĩ, nĩguo nginya kĩrĩa yakwa ĩtirĩ na mbeca. Koguo mi nikarudi kwa nyumba na Ũkĩrakara. ngĩkĩmweterera. Nĩ ndarakara amũrĩki atĩa, nĩkĩ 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 ona ti kaba angĩakĩnjĩrire Arutire ena bata ciothe. Ĩ, kwa nini naruta ĩ, atwarire kũ, tondũ gũtirĩ ũndũ agĩkĩte nyũmba. In fact, by then gatĩ gokire gũkorwo ke nyũmba ĩyo nĩ niĩ ndagũrire, nĩ niĩ ndagũrangaga tũindo harĩa tondũ ndĩkwĩrire harĩa kĩambĩrĩria arĩ attachment. Koguo kamũcara gake karĩ o kanini. Koguo nĩ ndaiguire ndarakara, ndaigua ndarakara, agĩũka hwaĩ-inĩ, ngĩmũria, akĩnjĩra nĩ ndĩrahũthĩrire mbeca icio, na within 2 months, 3 months nĩ ngũgwethera mbeca, akaunti yaku ĩgũkorwo na mbeca. Ciarĩ cita cigana ũguo? Ciarĩ 60,000. It's a lot. It's a lot. Yes. Yeah. Ciarĩ 60,000. So akĩnjĩra nĩ ngũgũcokeria mbeca ciaku. Niĩ ndanyitirwo nĩ machungu. Enda Atwarire kũ? Nĩ akwĩrire Ĩĩ. arutire twara kũ? Atwarire brother yake cukuru. Okay. Tondũ akoretwo arĩkia form 4 akĩgwa, ithendaga eke medicine. Oh. Koguo nĩamũcokirie cukuru acokere nĩgetha ahote ku attain the better. Exactly. Yeah. Rĩu nĩakĩmũcokia cukuru. Rĩu ũguo nĩguo gwathire, na niĩ rĩu ngĩigua aca, ndĩno ndĩnayo ĩno ngũruta. Okay, ũrĩa ndingiuga ona ndimenyaga wega kana nĩ atĩa, I don't know, tondũ niĩ nĩndekorire rĩngĩ ndekathia ndeka atĩa, ndathiĩ ndaruta ndeo. Na rĩu kumagia hau ũguo ngĩreta excuse kurienda kurienda ikafanya nini, ikatoka. No nake hau nyambĩrĩirie kũnyicuku rĩu. Nĩ, Nyekwambĩrĩria marakiri wewe. Kũnyicuku hau rĩu after a week, a month, nyekwambĩrĩria kũny na ilifanyika anje, are you sure? Koguo na waruta ndekũmenya. Ĩyo Nyamenya nyamenya rĩu. Okay. No ikaranga nyekũnjũria atĩ it happen yanje, ai, ũndũ ũyũ no kawaida kweli? Ngamwĩra na nĩ ngakĩreta excuses ciakwa. Rĩu kumbagia hau ũguo ĩ, tũi twathire na mbere na kĩhiko gitũ, na nĩ hakinyire handũ ngĩona atĩ mĩaka no ĩrathiĩ na ndĩgũtũra ndĩ kairĩtu. Nĩguo. Na ndikwenda haga ndigikure nigetha njuke kũgĩa ciana. O niĩ ngiuga now I'm ready. O niĩ ngĩĩta kamũkutano, ngĩĩra I'm ready. Rĩu ndokire gũkĩgĩa my first born, that is 2012. Koguo the 4 years in this kĩhiko Marriage. Nĩ hĩndĩ rĩu ndagĩa mwana. After 4 years ngĩgĩa mwana kijana etagwo Emmanuel. Na nĩ ngũkwĩrĩte the father of my late husband nĩ ndagĩtarĩ, na the mother, the step mother, nurse. Nĩ nurse. Koguo andũ aya wako very civilized. Niĩ ndieciragia kana no makorwo na ũhoro wa ũndũire ũcio mũingĩ. As much as nĩ gũkorwo na ũndũire, ndieciragia kana no makorwo na ũndũire ũcio mũingĩ. Koguo twagĩa mwana ĩ, after mĩeri 2 nĩ gwatuĩkĩkire ndware mwana kũrĩa nĩgetha atwarwo kanitha. Nderio nĩ gũtwarwo kanitha, ũguo nĩguo nderirwo. Na nĩndakore rĩu ngĩũka Only kũgĩa 2 mwana months ĩ. Atwarwo church. Nĩ ũgũthiĩ nao church? Ĩĩ, ngĩũka nĩ ndaigua hey Judy, ĩ mũndũ ekũhika na kũrĩa ũguo, njiguaga ciana nĩ cienjagwo kũrĩa kĩ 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 kĩ. Koguo tũtarĩ tũratwara mwana, nĩ ndoririe mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, hey, na ndĩraigua atĩ ciana nĩ cienjagwo kũrĩa kwanyu, nĩguo? Akĩnjĩra hapana, hizo vitu ziliisha, sisi tuko civilized. Na tondũ njuĩrĩ yarĩ nene ĩ. Mũrĩ andũ athomu, koguo maũndũ mangĩ. Ĩĩ. Ithuĩ ndianatindanĩrĩra, na mũthenya ũgĩkinya na tũgĩ travel na tũgĩthiĩ nginya mũciĩ. No twagĩkinya nĩ twakorirwo tũrugĩirwo wega, na ũtukũ ũcio mwana wakwa nyenjirwo. Ekwenjerwo kũ? Ekwenjerwo hau Nĩ igongona sitting. Rĩkagwo kana? Ndingĩkwĩra nĩ ta igongona, tondũ my step mother athire agĩũka na maĩ, agĩũka na maĩ na kabakũri, agĩũka na kanyoi. Koguo oka akĩruta mwana burana kĩ, na akĩambĩrĩria kũmwenja. Na akĩenja no tũratheka. Nĩ ũtukũ wa thaa cigana? Kĩndũ thaa 3 ũguo, thaa 4 nĩ twarĩkia kũrĩa. Rĩu nĩ kũ relax, mwana wakenjo tatamaka ndĩrona, tondũ as in ndĩrona, tondũ niĩ ndĩrona Nona no kwenjwo tu. Ĩĩ, ndĩrona tondũ na agĩkĩenjo, na after 2 days tũgĩthiĩ ĩtagwo sherehe, nĩ makoragwo na sherehe. Tũgĩthiĩ sherehe gũtwara mwana gwa cũcũ, kwĩna arĩa mokĩte na iheo moke mahe mwana. Haya. Ya na tukĩrĩkia na tũgĩcoka kũ Nairobi. Nairobi. Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na mwana ũcio e wa mĩeri 3, 3 months, mũthuri wakwa nĩwe gũcoka harĩa nĩekũnyichiti rĩngĩ. Ĩ, nĩekũnyichiti rĩngĩ. Ũmenya atĩa? Nyokire ũtukũ na rĩu nĩwamenya rĩu nyambĩrĩirie kũgĩa tũbeca. Rĩu tũbeca anga mũndũ anga tũbeca twoka anga nĩtũretaga maũndũ No, nĩ anjie maingĩ kũrĩhwo tondũ rĩu. Ngĩmenyana na mũthuri ũyũ ndanyuaga njohi, ndamenyaga ũhoro wa clubbing, but rĩu to nyambĩrĩirie kũgĩa tũbeca, rĩu nyamenyire kĩrabu, nyamenyire kũnyua, nyamenyire gũcererwo. Koguo mwana rĩu nĩ wa mĩeri 3. Mũthenya ũmwe agĩũka, nyamenyerete gũkinya nyũmba nginya gũgĩkĩa thaa 11 rũcinĩ, agoka akethamba athiĩ wĩra. Koguo nyakinya na agĩkiuga arenda gũgĩthamba. Arutaga wĩra ũrĩkũ? He was a senior accountant. Yes. Na rĩrĩa agĩkinyire akiuga arenda gũgĩthiĩ gũgĩthamba, rĩu nĩ kũruta nguo. Niĩ ndĩro hau gĩtandĩtwo ndĩgĩtoro, niĩ ndonire mũthuri wakwa aruta cati agĩtigwo na vesti. Vesti ndonire ĩna Lipsticks ngũmĩka ngũmĩta lipstick tondũ nĩ ndonire nĩ mũromo. Ya nĩ mũromo lips yahakĩtwo lipstick na sio pande moja, ilikuwa mpaka nyuma. Na o hau ngĩona atĩrĩrĩ, ona ũrĩa gwĩkaga ũũ ĩ, nĩekwendaga Agwĩka wone. Menye. Ndiramenya ena intention ĩrĩkũ. Ngĩũria mũthuri wakwa, tarora vest ĩyo yaku nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩkũ ndwĩ Ona no we mũrethi ndekũmenyete. somehow. Ĩĩ, akĩnjĩra ĩkũ, ngĩmwĩra hii ni rangi ya nini, hii sio mdomo. Nĩekũngũtha rĩngĩ. Pap. Pap. Enda o kũrũa tu. Ĩĩ, nĩndagũthwo nĩgetha ngire, I think nĩgetha ngire. Nĩndagũthwo rĩngĩ, ndagũthwo ĩ, niĩ ndaugire mbu. Na ririkana hĩndĩ ĩyo twĩna step twĩna sister in law nyokĩte, nyakoretwo arĩkia form 4, koguo thaa icio ekaga computer, koguo twarĩ nake. Niĩ nĩ ndauga mbu na ndakĩmwĩra hapana, hii haitaendelea tena. Ngĩkiuga mbu. You see, wona kĩũndũ ta kĩu nĩ wamaka, warigwo kwĩna karuo gokaga. Alafu Nĩkĩ? nĩ ĩno Why nĩ me? evidence, nĩ Exactly. ĩgũkũhũra. Arabu ũngũthe, arabu ũcoke kũnjĩra is not what you think. Ngĩmũria, wĩna ma atĩrĩrĩ, ĩno nĩ lipstick, ũyũ nĩ mũromo? Akĩnjĩra ĩhĩ, anga nĩ nguo ĩyo ngwĩkĩrĩte kuma hara ngĩenda mũrĩki, nguo ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte, t-shirt ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte yuma ya green, now this is color red, zinaingiana wapi? Niĩ ngĩkiuga mbu, ngĩũrwo nĩ hinya. No mũthenya ũcio niĩ ndĩgũkũhitha, nĩ ndatuire itua na ngoro, ngiuga, we Ngai ndeithia, na haha ndĩrona kĩhiko, haha ndĩrona kĩhiko. Gĩtirĩ kĩhiko gĩkĩ. Ndĩrona na we Ngai ndeithia, hangĩgakinya handũ niĩ hote kuma haha, itakuwa sawa. Ũguo nĩguo ndeĩra na ngoro, no ndĩhota kuma ndagĩka ĩyo. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Niĩ kũrĩa ndereirwo ĩ, nyumĩte family ĩtarĩ wĩrabu, tũroreirwo thĩna-inĩ. Rĩu amũrĩki, rĩu ndĩna kana hau, thiĩ mũciĩ ngũhe mamu stress, ibarũa ndĩhota kũruta ndĩ mũciĩ irĩ, koguo nĩ ngũremwo nĩ gũcoka na mũciĩ, na ndĩkĩrĩ na mbia by then, ndirĩ na mbia atĩ no hote kũ move ngombore nyũmba na thiĩ na mbere na mũtũrĩre. Koguo at that moment ndianahota kũ move kana gwĩka any movement. Koguo niĩ ngĩgĩikara o harĩa, no nĩ ndarakarire and I was like, ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga, na tondũ ndakũnyita maita merĩ na ndĩraĩtĩkĩra no ararega na wanyita evidence, ngĩmenya gĩkĩ ti kĩhiko. Nĩ twagĩthire o ũguo tũkĩgianaga, tondũ gũka gũgĩkĩa, wĩna family, wĩna mwana, ũtukagĩrwo kũu. Ona accountant ĩkagwo ũtukũ. Exactly, of course. Ona wĩra ũthiraga thaa 10, thaa 11, koguo mũndũ ũcio nĩ warora harĩa ararutĩra wĩra ĩ, by thinacara abatiĩ gũkorwo e nyũmba. Nĩegũkwĩra ĩ, nĩ njemanyire na arata makwa, tũkũwochagi mũbira, tulikuwa tuna watch ball kila wakati. Nilikuwa naambiwa hivyo. Rĩu niĩ nĩ hokire o hĩndĩ ĩyo ndĩra kana karoka nini ĩ, nĩ hokire colleague wake, a female, nyũmba okite kuona mwana. Nĩ colleague wake, a female, na niĩ ndamũmenyeire nyatũretagĩra thabuni ũyũ wa maĩ, nyatwendagia thabuni wa maĩ wa gũthambia nyũmba. Koguo hau nĩho twamenyanĩire na this lady. Koguo rĩrĩa aiguire nĩ ndagĩa mwana, koguo nĩ egũka kũnyona. Na rĩrĩa mũtumia ũcio okire kũnyona ĩ, ona we arĩ department ya auditing, rĩrĩa okire kũnyona ĩ, nĩ twaikarire thĩ tũkĩaria, na mũtumia ũyũ okire nĩahingũkire akĩnjĩra nĩaragerera maũndũ maritũ. Niĩ ndĩ ndĩramwĩra makwa, no nyoka njĩra hĩ, nĩ ndĩragerera maũndũ maritũ. Na ngĩmũria nĩkĩ na kĩ, akĩnjĩra ĩ, mũthuri wakwa ako hivi, ako hivi, na mũrĩki hai. Hapana, niĩ ndianamwĩra what I'm facing, no ũrĩa anjĩrire nĩ ndatuĩkire encouraged. Kiuga ndũrĩ wiki. Yes, ngiuga ndirĩ wiki. Na to nyanjĩrire niĩ ndĩ harĩa ũguo niendelee kujenga boma yangu, niko na watoto. Kumagia mũthenya ũcio ndeirire reke njikare ndĩkerere kĩ Mwana. Mwana. Na we moved on. Ĩyo nĩ 2012, nĩ twakinya 2013, 2014, no okaga rũcinĩ. Oka agethamba agathiĩ ningĩ. Akethamba agathiĩ. No ũrĩa ndĩngiuga ĩ, mũthuri wakwa ndanjigĩte maica moru. Ndĩrambĩrĩirie kũgĩa tũbeca ĩ, tũmaica no twathire na mbere na kwagĩrĩra. Hau niĩ nĩanjigĩte tũmaica twega, tondũ kanyũmba ndaikaraga kanyũmba kega ya ndaigĩtwo tũmaica twega. Bills ciothe nĩ ararĩha. Exactly. So Rĩrĩa twakinyire kĩndũ arĩ 2014 nĩ ndaiguire aca ngĩka mathabu. Twambire gwĩkarania na mũndũ 2008 na niĩ nĩ ndagĩthire kwao rita rĩmwe, as in ndĩthiĩte kwa maita maingĩ, koguo nĩ njũĩ kwao, nĩ njũĩ aciari make. Kwa nini it's now 6 years ndoĩ gwitũ, as in aciari make matiũĩ Yani gwitũ ndarĩ mũciĩ. athiĩ kwanyu. Exactly. Haya. Is it fair na maũndũ marĩa araki ndĩrona marekĩka ĩ ena tũbeca hau na- exactly, ndaconnectie ngĩona ti wega, it's not fair. Koguo niĩ ndambĩrĩirie kũmwĩra, haiya, na nĩ ũramenya your mom, your dad hawajui nilitoka wapi. It's high time wafike kwetu nyumba nyumbani, hata wajue mahali nilitoka. Na akĩnjĩra, "We will plan." Sasa tuko 2014. Akĩnjĩra, "We will plan." 2014 Easter, hii duration ya Easter, tulienda nyumbani, mimi, yeye na mtoto. Tukaenda nyumbani kwao na twathiĩ kwao mũciĩ, nĩ twakinyire na tũgĩkoma. Rũcinĩ tene nyetirwo na ithe kuna kũndũ mathiaga, of which I was not aware kuna mahali wanaenda. Waliamuka tu, akaitwa, waka prepare and they went kĩndũ thaa 11. Niĩ ndiaramenya kũrĩa mathiĩ na magĩcoka o kĩndũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, na rĩrĩa magĩcokire ĩ, mũthuri wakwa akĩingĩra bedroom, akĩnjĩra enda kwĩthamba. Rĩrĩa athire kũruta nguo ĩ, nĩ ndonire ena greenish na thakame, greenish na thakame. Mwĩrĩ-inĩ kana? Ĩ, mwĩrĩ-inĩ. Ndamũrora wega nĩ ndonire nĩ mũteme haha mbere, gũkũ moko na mũgongo na magũrũ. Ndokire kũmenya nginya magũrũ nya. Gũkaya kayo. Ĩ, gũkaya kayo. Koguo ngirini yarĩ nĩ ta I think hena some Kĩndũ substance gĩkĩre. iriekwa. Na hau ũguo nĩho kĩũndũ kĩanjĩrire atĩ, "What's this?" Harĩ kũkumwo. Karĩ gũkũ nĩ nakũ na ndĩkũmenyaga na nyoka hana ũguo na ndamai karĩ kĩ kĩnjĩra ĩhĩ we njikĩra maĩ njike atĩa ndĩthambe. Mũthuri wakwa arĩ ahana ũguo, ndendaga maũndũ maingĩ. The moment umemuuliza kitu, Nike maji nayo nioge. Na niĩ nani ndirĩ na maũndũ na tondũ ndamũmenyete ndĩgũkĩenda gũkĩaria mũno ngagĩgũthoi rĩu ndiaragia mũno nani. Nikaeka maji akaoga na following day tũgĩcoka kũ. So I was like, kũthiĩ mũciĩ mission yarĩ yo. So mimi ndivyo nilijiambia, kũthiĩ mũciĩ mission yarĩ kĩ yarĩ yo. After once ĩ, niĩ tũro kĩhiko-inĩ no tũratirithia kĩhiko ĩ, mũthuri ũyũ wakwa nĩathiangaga mũciĩ kwao na agoka na nyokaga na some matawi manjani. Mahuti. Mahuti, na mahuti maya ĩ mokaga me marĩ smashed. Maringaringa. Ĩĩ, niĩ ndokaga ngerwo atĩrĩrĩ, nyanĩkĩra tondũ mwagĩũkaga me maigũ, nianikie ikauke, hii nikishawa nayo huwezi pata nuks. Aya. Naigua. Ehe. Na rĩu nĩ after kĩ, nĩ after hii yenye nimediscover huwezi pata nuks. Tũmaũndũ we tũrerehe. Ĩĩ, tũmaũndũ no tũrerehe. Na kumagia hau ũguo nĩ ndatuĩkire rĩu disturbed kabisa. I was like, Agekĩra "This maĩ-inĩ is kana not what I ethambaga atĩa wanted." after wami? Ĩĩ, nĩ ndona rĩu haha hena kaũndũ. This is not what I wanted, this is not what I prayed, this is too much. Hapana. Okay. Mimi sikuwahi akuwahi niambia tumia hii oga. Sikuwahi ambiwa hivyo. Tũgĩthiĩ ona mbere we, no rĩu nĩ ngwĩra my mom, tambia my mom, my mom is a pastor. Nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre iko hivi na hivi, akĩnjĩra nĩ tũkũho nĩ tũkũhoya. Mark you, my mom na daddy my in-law hawakuwahi Patana. Hawakuwahi patana. O matirĩ monana. As in hata I think the spirit, I don't know, hawakuwahi patana. Ndokire kuona atiriri Na giza matiũaine. Giza na mwangaza Kanangi. asiezi patana, tondu my mom, she's a very prayerful woman, na nĩ twahoire mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ, na hapo ndipo nikakuja kunjua mwenye na kana Ũkamwĩra yeye rĩna hena tũmaũndũ areka. Akĩenjwo rĩna ngĩona mwĩrĩ wĩ mũkaka rĩna. Rĩu ndeka tũmaũndũ tũu ndageria gũ-connect ngĩona haha aca rĩu tũro 2024 rĩu tũro 2014, sorry, 2014 tũgũkinya twakinya kĩndũ mweri wa gatandatũ ĩ wa kanana ĩ, ngĩmwĩra, "Aca, hujawahi taka twende nyumbani wazazi wako wajue kwetu. Niĩ nĩ ngwenda ũmenye ndĩ kũrĩa njiarĩirwo na kũrĩa ndaumire." Na kama hataenda kuona nyumbani, mimi am not ready to stay in this marriage. Nĩ ndamwĩrire ũguo. Anga nyonire anga ta jokes kĩ. Rĩu nĩ rita rĩa kerĩ ũramũririkania. Ĩĩ. Mweri wa kanana ĩ, rĩu ngĩigua ngĩigua ngoro yakwa aca ndingĩhota kũmĩrĩria rĩngĩ kĩhiko gĩkĩ tondũ niĩ nĩ nyendete Ngai na nĩ ndonire kwĩna ungumania ũrĩa wĩkagwo itekũmenya. Koguo mweri wa kanana niliopt kutoka kwa hiyo mboma. Niliopt Ona ume. kutoka. Nyingĩ ngetha kanyũmba mwena wa Umoja, by then twikaraga Fedha, na ngĩkombora one bedroom na nĩ ngĩoya ndarĩ njigĩirwo saruni na ngĩgĩkua few things cia saruni nĩgetha ndagĩthiĩ hote gũsettle, you see. So mi nilienda njanaikara, ndaikarire thikũ 2, 2 days. Ndaikara thikũ 2, mathe akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nyata ndaigua, tondũ rĩu nyahũrĩrwo nyero nĩ mũthuri wakwa. Akĩnjĩra nyata, ngĩmwĩra ũguo waigua nĩguo kũhana. Akĩnjĩra, "Aca, we need to talk." Ngĩmwĩra, "Tũraria atĩa?" Akĩnjĩra, "Hapana, hatutaongea kwa simu, nataka nikuje hiyo Nairobi tuongee." And my mother came, no akĩnjĩra, "Sikunji huko huko, mimi huko kwako mahali huko sikutambui, nataka tukutane wapi? Kwako." Ndiarĩ na otherwise. Na aroka na mũthuri ũyũ ndarĩ athiĩ gwa kwao? Ĩĩ. Ndarĩ athiĩ kwanyu? Ndarĩ But nĩathiĩte. imebidi nĩ athiĩte kwanyu? Nĩathiĩte na mũrata. O ũguo Nĩathiĩte na tu. mũrata. Eh, No kijana aciari kijana. make Okay. Ĩĩ, koguo mamunyoka na akĩnjĩra, "Tũgũthiĩ gwaku, ndĩgũka kũrĩa ũrĩ thaa ici." Na ndiarĩ na choice, I had to go there, tuka have a meeting. Na mũthuri wakwa akiuga nĩegũcenjia, tondũ niĩ ndakiugire 1 2 3, akiuga nĩegũcenjia. Auga nĩegũcenjia ĩ, kahinda kau ndathiĩ thikũ icio 2 ndianarĩa, ndianakoma, ndaiguaga ndĩ disturbed, nĩ ndonaga ta ndahĩtia, nĩ ndonaga ndamũhĩtĩria niĩ hakwa, koguo I was very disturbed. Mwana eko? Mwana rĩu ndiakĩamba kũmũtiga na mũirĩtu wa nyũmba nĩgetha tũke rĩu gũkũ. Nĩ twaria na twangiri kesho nirudishe vitu, koguo ndathamire thikũ 2 ya gatatũ ngĩka atĩa? Gĩcoka. Ngĩcoka. Mbeca cia nyũmba ikiũrĩra nĩ Exact, warĩhĩte? cikiũrwo ũguo, ĩĩ. Koguo reke tuge nĩ ngiri ta 40 ũguo nĩ ciorĩire ũguo. No ndacoka ĩ, ngwĩciria mũthuri wakwa nyonire haiya mũirĩtu ũyũ nyarĩthiĩ kana mũirĩtu e serious, rĩu no athiĩ. Anga akĩambĩrĩria gwĩcokera, akĩona by the way nĩ ukweli kuma 2008 aciari makwa matiũĩ kwao. Ĩndũ abangire rũracio na 2 months. Ah, kona ndũ. Akona ndũ mĩeri 2 nĩabanga rũracio na nĩ twathire niĩ nĩ ndathire kũracĩrio ũrĩa ũtoĩ, ũrĩa itoĩ ũhoro wa Gĩkũyũ. Okay, I'm too young to know all this mambo na ũndũire. Niĩ twabangire rũracio rũrũ, tũkĩhũra thimũ mũciĩ, tũkĩũria akina mathĩ nĩkĩ na kĩ kĩrendekana. Mathĩ agĩtwĩra tũhei time tũmwĩre. Tũkĩhũrĩrwo thimũ, tũkĩrwo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩreka atĩa? Kĩrendekana. Kĩrendekana. Na hiyo kitu ikapangwa 2 months. By November 2014 tulikuwa tunaenda rũracio. Kila kitu iko. Kila kitu iko. Okay, ũrĩa twathire ĩ, aciari aya matirĩ makinya mũciĩ na rĩu gwatuĩkĩka nĩ kũracia. Imagine mathire kuona mũciĩ, kũracia, na ũhoro ũgĩthira, everything ilifanywa mara moja. Gĩakĩambire mamenyane. Ũguo nĩguo Macoke. gwathire, ũguo nĩguo gwathire. Nĩguo makĩamũire kana monire wega. Waliamua hivyo na niĩ na tondũ ũhoro wa ũndũire ndiakĩrĩ njũĩ mũno, inyuĩ ndaugaga rũracio no rũra. Ati aciari aku marĩ okay with that? It happened and yeah, sawa. Na tũgĩthiĩ na tũkĩracia na ũhoro ũgĩthi Ũgĩthira. Ũhoro ũgĩthira. Nĩ twaingĩra 2015. Matiga tũbeca twega. Matiga tũbeca twega, tondũ mathenya aheirwo tũbeca twega we. Iria ciaku cigicita nĩ acokire? Aca, ndarĩ acokia, no nĩatiga ka 130, nĩatigire ka 130, na hena mbũri, hena tũindo tũtũ tũngĩ tũkoragwo ho. Lakini my dear, acha nikwambie, niĩ kuma rũracio rũu nĩ ndambĩrĩirie kuona maũndũ very weird, tondũ twaracia November 2014, twaingĩra 2015, na 2015 nĩ twatanyĩte mweri wa gatandatũ rĩu twoye aciari makwa mathi mageka atĩa, makamenye kũrĩa ndahikire. Ũguo nĩguo twabanga, ĩĩ, no ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ. Kahĩndĩ ĩyo mwathi kũracia rĩ, aciari ake nĩ matiathire? Ĩĩ, Ĩhĩ, aciari Mwathire make- nao nao? Aciari make tũtiathiĩ twaracia gwitũ. Ĩĩ. Twaracia ĩ, aciari akwa matirĩ mathiĩ Western. Oh. Koguo nĩ twabanga mweri wa gatandatũ 2015 ĩ. Nao mathiĩ. Namo mathiĩ makamenye kũrĩa ndahikire. Okay. Ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ haijawahi fanyika. Tondũ wa rĩrĩ, mũthuri wakwa twaingĩra 2015 na mũthuri wakwa 2015 mweri wa gatatũ, just 3 months, mũthuri wakwa nĩagĩire na accident. Aya. Agĩa na accident ĩ, nĩũigua nĩ ngũkwĩrĩte nĩ senior arutaga, arĩ senior accountant. Koguo rĩrĩa agĩire accident, it was very tasema aje, tondũ haikuwa, it was a fatal, is it fatal ma, tondũ accident ĩyo ĩtiarĩ njega ũguo, tondũ ũrĩa marĩ nake nĩapacire nake, nĩaumire mfupa iko hapa kwa shingo, imeshikanisha mkono na shingo, na nĩagĩthire Mata Hospital na agĩkĩrwo cuma na akaheal na Koguo akapona. yarĩ njũru biũ Yes. accident ĩyo. Na akapona. Muthenya ũyũ aragĩa accident, to walikuwa wanakuja usiku kutoka Western, muthenya ũcio nyambĩte makona na mũrata wake mũndũ mũrũme etagwo Collins, arĩ mũjaruo, na nĩ mabangĩte kũruta wĩra hamwe, as in kufanya biashara pamoja. Koguo nĩ makoretwo mahingũra a company with this gentleman, a joint company. Koguo nĩgetha oke kũgĩa accident, nĩ makoretwo mabanga kũ-import indo kuma Dubai na nime nginya nĩmegũ facilitate kila kitu. Koguo mũthuri wakwa mũthenya ũragĩire accident, nĩguo indo iria ma importagi nĩrĩo ciakinyaga Siriland that night, Siriland Eldoret that night, na nĩrĩo agĩa na accident. Ndona. Drama started from there. Drama started from there. Indo nĩ ciakinya, mũthuri wakwa nĩagĩa accident, twathiĩ twamũgĩra nginya Nakuru ũtukũ, to twahũrĩirwo thimũ thaa 8 cia ũtukũ, hii simu, mwenye hii simu amepata accident na iko mbaya sana na matwaro provincial Nakuru. Koguo nĩ ndethire ngari ũtukũ, ngĩhũra marafiki, ngĩona mũndũ ekũndwara na kũu kũthiĩ kũmũgĩra, tũkĩmũrehe Mata Hospital. Na rĩrĩa twakĩmũrehire Mata Hospital, nĩakomire Mata Hospital for 3 months, na kumagia hau ũguo nĩo ndacokire kuona the other side of my in-laws. Yeah, haha mbere they were very good to me, they are very good people. In fact, ndiarĩ ndingiuga ũru wao. No accident yekĩka, mũthuri wakwa nĩathiĩ nĩakoma thibitarĩ, hiyo bill ni mimi nilipa, ukumbuke hivyo. I paid the bill, na itiarĩ bill nini, nikalipa peke yangu, nobody helped me. Chipped in, yeah. Nikalipa, na kutoka hapo aciari, arata arĩa tũciaranĩirio namo mahanire ta mambĩrĩria gwĩka atĩa? Kwehera. Kwehera. Na hau niho nguga wa downfall, kana ngũmĩta atĩa, started from there. Mũthuri rĩ, karwara ũndũ ndegũthiĩ wĩra rĩu? Rĩu nyauma thibitarĩ na nyoka mũciĩ, no ndangĩkĩhota gũthiĩ wĩra tondũ bado najua ukitoka Haja hosi recover. ukwangi ume nini Haja kabisa. recover, yes. Haja recover. So hii harakati ya kurecover, nyahũrĩirwo thimũ kuma wĩra-inĩ, ahũrĩrwo thimũ, nyerirwo kana ahana ũguo ahana, kana no ahote gwĩkinya obici. Akiuria nĩkĩ, akĩrwo ĩhĩ, we angĩkorwo no ũhote gũkinya obici ku Kuja. Kuja. Nĩacokire kũhũrĩra colleague wake ũrĩa arĩ mũnini wake, no rĩu arĩ senior, nĩramũragia kaĩ kũrathiĩ atĩa, akamwĩra ĩ iko hivi na hivi, kũrerĩkana kwĩna ũrĩa mataramenya ũrĩa mathabu ma mahana. Ũguo nĩguo ekwĩrwo nĩ colleague wake, na ndaigana gũthiĩ, ndegũthiĩ, ĩĩ nĩuga ndĩgũthiĩ. Na twaikara twaikara kĩndũ wiki 2, ithuĩ twahũrĩirwo thimũ nĩ our friend, agĩtũria nĩ mwona ũguo ndona, tũkĩũria kĩ kũ, agĩtwĩra ta rorai ngathĩti-inĩ ya Nation ĩ Baba Manu namuona kwa hiyo gazeti. Who is Agĩenda Baba Manu, your husband? My husband. Ameandikwa kwa gazeti wanted. Yeah, rĩu nyahũrĩrwo thimũ ndanathiĩ after 2 weeks kwa gazeti wanted. Nĩkĩeka? Atĩ hena mathabu mataramenyekana ũrĩa mahana wĩra-inĩ. Koguo mũthuri wakwa tuko tu hapa na yeye, ndakwĩra Ndanahota kũ make any move. Twaikarire o Tondũ harĩa. nĩ mũrwaru ona ndarikabĩte. This Exactly. another thing. Mbeca iria Yeah, twarĩ nacio zimeingia zote huko kazi zangu sasa hata sitoi kitu, tuinatoa nini, so tutianahota kũ make any move. Indo iria cia importagwo rĩ, Nĩ cia na randi. joint venture rĩ, Ehe, Ciĩkũ? nĩ cia randi. Na cia randi aromata hospital ĩ, ũyũ colleague wake ũyũ manyitanire nake makĩhingũra company together as a joint company ĩ, nĩwe erwo rĩu cugurĩkĩre indo icio. No mũthuri wakwa nĩ warĩ ta nĩ ehara nĩ warĩ the key. The key nĩwe tondũ na gũ chip in alikuwa amechip like three quarter, ũyũ achipĩte a quarter. Koguo nĩ warĩ Na nĩ acugurĩkĩire tawe mani main. Exactly. Na rĩu nĩguo rĩu e thibitarĩ. Koguo ũyũ nake rĩu akĩambĩrĩria kũng'ang'ana agĩtwĩra rĩu akĩambĩrĩria kũng'ang'ana akĩng'ang'ana akĩng'ang'ana hagĩkinya handũ mũthuri wakwa aromata hospital atĩ ũyũ nĩegũthiĩ kwetha mbeca handũ nĩgetha tũkirie ĩtagwo KRA gũkiria mũrigo gwĩka The clearance. container. Exactly. Rĩu ũyũ agĩthiĩ handũ gũcaria mbeca kwa Cyrone. Na athiĩ kwa Cyrone ĩ nĩrĩo erirwo no tũkũhe mbeca cigana kaũndũ ũke na title deed kana logbook. Huyu colleague ana pesa ana gari ana Ana title deed. kitu. Ithuĩ twĩna ngari. O ithuĩ mũthuri wakwa no thibitarĩ ĩ tũkĩneana logbook. Enda nayo. Atwara akĩrwo na ngari no yũke nĩgetha tũmĩva tũmĩvalue. Value, yeah. Hii gari ilikuwa mupya tondu ngari ĩno yagũrĩtwo 2015 January na hii ni mambo imefanyika kitu mwezi wa ine, kwa hivyo ni mu Nĩ njerũ. Nĩ njerũ. Aya, ngari nĩ twatwara kũvario, mũthuri wakwa atwarwo thibitarĩ nĩ twatwara kũvario na nĩ mauga ngari ĩtigo na nĩ matũheire 400,000 nĩgetha ithiĩ irĩhe mũrigo, mũrigo ũtuĩke wa kuma. Mbeca ici 400,000 ona ndururu twanyitire ũguo Collins 400,000. Enda ũkirie mzigo. Collins akĩoya mbeca na agĩka atĩa? Nĩkĩ we araga kĩndũ? Na agĩthiĩ. And is he into business or what is going Rĩu on? ndarakiuga nyarageria kurehe excuses, nilipatana na nilipata mtu akani direct, kuna mtu mwenye nataka ni deal na Tondũ yeye no nĩwe mũrwaru rĩ, specific. we nĩwe ũngĩracugurĩra na Ĩĩ. the clearance of the Tũtirĩ of the tũrakuũka kĩrĩa. ithuĩ, tũtirĩ tũrakuũka. Ũyũ nĩ mũrwaru nĩ thibitarĩ. Yes. Mbeca nĩ aheo 400,000. Ndakoragwo twamũheire mbeca icio 400,000, ũguo nĩguo athire. Hivyo ndivyo Collins alienda. What? Ĩĩ. Twamũhũrĩire kĩndũ Mũrigo one nĩ week. ũkinyire? Mũrigo Aya, tũtinakinya. mũrigo nĩ worĩra? Mũrigo nĩ worĩra rĩu, nĩ wathiĩ one week, tũtirĩ tuona mũrigo, na hau nĩaragia, ĩĩ niko huku nilienda akaniambia nikaambiwa na mgonjwa alikuwa off. Arĩ Wiki mũrigo ĩgĩthira. kweri? I doubt. I don't know, hata mimi I mpaka doubt. wa leo I Ndirĩ don't know. ndĩarĩ ũndũ ta ũcio. Ehe. Ngĩcirĩria. One week mũrigo nĩ wora na Collins nĩathama kũrĩa twamenyaga nĩaraikara, nĩathiĩ amedisappear na simu imezima, mũrigo nĩ worĩra. Koguo hena 400, he mbeca iria cia mũthuri waku arutĩte cia indo iria ciroka. Koguo nĩ ta mbeca cigana ciathiĩ cianyua Mũthuri maĩ? wakwa ndaiguire akiuga nĩ 4.5 iria igĩrĩire mũrigo-inĩ nĩ 4.5 Plus ici. 400,000 nĩ ciathiĩ. Ngari nĩ yatigwo ĩ kũrĩa Almost thĩinĩ, five. tũtirĩ na mbeca nginya cia kũrĩha interest. Ngari itũ yokire ĩgĩthiĩ. Ah. Yes. Ngari ĩno meka mathabu ĩ matwĩrire no tũmũheire 150,000 and you surrender the car. Na tũtiarĩ na choice, tũtirĩ na mbia, tũtirĩ na kĩ, tulipewa 100,050. Mũndũ ũyũ mararuta business ĩyo nao no nĩ mũrata ĩ kana Mũndũ a ũyũ friend ĩ kana nĩ mũreta family na member? na nĩ workmate, arĩ sales person in the company my late husband was working. So my husband was a accountant, this gentleman was a salesperson. Na magĩka korambo akiona atĩ itaingiana sababu huyu already ako na clients. Ndona. In fact nĩgetha nginya tũgĩe na hii mambo ya enda pesa ndio hii enda augĩte indo icio cikĩrandi nĩ njeterere. Koguo tũroka ciendetio twĩkĩte atĩa? Koguo tũtionaga ta big deal. Tucoke haha kũrerwo atĩ mũthuri waku nĩ atuĩka wanted rĩ. Maũndũ maya marekĩka o ihinda rĩmwe? Kana No ihinda rĩmwe. was it before No mbeca nĩ ihinda- ciathiĩ 400? Then ũndũ ũyũ ũgĩũka Ĩĩ, nĩ ĩĩ, mbeca mbeca ciora nĩ ciamba ciathiĩ. kambanini? Twatiganaga yani ilikuwa hii after hii hii after tũtiaheagwo Ndĩrenda na kũmenya chance. atĩrĩ mbeca iria 400 rĩ nĩcio ciathire mbere ĩ Ĩĩ, kana nĩcio ciathire ũndũ ũyũ mbere. ningĩ ũgĩcoka ũgĩũka Ĩĩ, thutha? nĩcio ciathiĩ mbere. Nĩuga arĩ o thibitarĩ. Ndaumĩte thibitarĩ. Ndona. Rĩu agĩcoka gũkorwo nĩ wanted, rĩu nyuma thibitarĩ nyakinya mbeca nĩ ithire. Mbeca nĩ ciathiĩ ningĩ Mĩrigo bado. nĩwareherwo kĩũndũ kĩngĩ. Nĩ twareherwo kĩũndũ kĩngĩ. Ona mũrigo rĩu nĩ mwarĩkania naguo. Nĩ twarĩkania naguo tondũ arĩ ona tũtihota kũmũkinyĩra namba nĩ mũtenja na mũthuri wakwa ndangĩhota kũ make any step Yeah, tondũ movements. exactly. Ona Rĩu ngari angĩkĩmove, tũtaikarire harĩa mũthuri wakwa ahanire ta nyanyitirwo nĩ ngũmĩta depression. Nĩ shock. Ni shock. Mimi ni mgonjwa, niko kwa gazeti natafutwa, hii ni mali yenye ingeshughulikia hii mambo yote imeenda, hii ni pesa, hii ni gari, kila kitu imeenda. Na tũraria in a span of hata mĩeri 5 ĩtarĩ mĩthiru. Ĩtarĩ mĩthiru tũmaũndũ tũu tũu twekĩkire mĩeri 5 ĩtarĩ ĩrathira. Koguo nginya ndaya arahila. Ndona. Na challenges started from there. Niĩ ndakwĩra nginya wĩra-inĩ gwakwa nĩ ndendagia tondũ ndarĩ na Kinyuthi very executive na nĩ ndarĩ na saruni na nĩ ndarĩ na cosmetic. Na nduka ici ithatũ tondũ ciarĩ different, Na the three different shop prices, nĩ ciarehaga tũbeca before. No ndakwĩra rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkĩka nĩ twaninaga mũthenya nginya tũtarĩ tũrenja mũndũ. Kinyuthi kĩu nĩ kĩaheagwo na 200,000 in a month. Nĩ customer mataroka kana? Rĩu nĩ gĩgakinya handũ nginya customer matiroka. Aya. Rĩu amũre ikinya ta kũrathiĩ na mbere niĩ ndonaga nĩ ta drama nĩ ta cinema tondũ ndiageragia gũ connect nĩ ta kũrathiĩ na mbere. So tukastruggle nyũmba twaikaraga ikabidi sasa tuhame na gũthama tũtirĩ na mbeca cia Mwaikaraga gũthama. kũ hĩndĩ ĩyo? By then tũraikara Fedha. Fedha estate. Fedha nĩho Very good twatũrĩte. estate. Fedha it's a kwĩna estate na that area tũmĩtagwo Fedha. Na nga kwĩ Koguo- manyũmba manene igũrũ na Yeah, thĩ. yeah, That tondũ place. tũtiarĩ estate thĩinĩ twarĩ out of estate na nĩtwaikaraga kanyũmba kega tondũ twaikaraga a 4 bedroom maisonette na nyũmba ĩyo big twarĩhaga house. ngiri 35. Koguo nĩ ngũkwĩrĩte haria kabere niĩ tũmaica tũtiarĩ tũru tiga no ngoma akĩenda gũka kũingĩrĩra kĩhiko ĩ kana Ndona. kũingĩrĩra andũ ĩ tũmaica tũtiarĩ tũtũru nona. Ndarekereria family. Exactly, ndararekereria family. Yeah. Rĩu nĩ twathiĩ ũguo nĩ twang'ang'ana na mũtũrĩre mũthuri wakwa agĩrirwo nginya nyũmba nĩ borithi. Kamaragĩra mũndũ mũrwaru kahonire. Mamũgĩra nginya nyũmba ndakĩandĩkirwo nĩ wanted. Nĩ moĩ nĩ Ũngĩ mũrwaru ũndũ hihi ũngĩ. nĩ maraiguire Marakĩmenya accident. mena information ya kila kitu. The whole, hey, full They came. information. 7 of them na AK47 ĩtagwo AK47 na magĩũka na makĩmũruta moka mamũruta Matagĩthiĩ magĩthiĩ na mũndũ mũrwaru kana what is nĩ what was mathire going on? nake moka ĩ mambĩte gũtwĩtia nĩ matwĩtirie mbeca. I think hii mambo iende chini ya maji. Rĩu okay, I don't know nĩ metirie mbeca cigana kaũndũ of which tũtiarĩ na mbia koguo hatiarĩ na option nyingĩ tiga gwĩka atĩa kũmũkua. Mũthuri wakwa akuo ngĩgeria kũmuma thutha ngĩrwo hapana we madamu ni usiku angalia mtoto huyu ako safe ako hapa Kayole. Mũthuri wakwa ndamwethire thikũ ithatũ itarĩ ndamenya kũrĩa arĩ. Ngĩthiĩ Kayole ngĩthiĩ Embakasi mũthuri wakwa acokaga kuonekana Railways kũu nĩkuo ndathire kũmuona the third day nĩ ndathire Railways ngĩmũkora. police station. Kana kũ Railways nĩ kũ Railways ĩ kwĩ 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 kũrĩ police station. ĩ kwĩ O nĩ police ahamirio station Kayole atwarwo? ndatĩria ĩ Okay. niĩ nderitwe ekũthiĩ Kayole no ndamwetha Kayole Embakasi niĩ ndamũkorire Railways. So hapo ndipo akapatwa na kesi. Niĩ ndonaga ta kũrota ndĩrarota no reke njuge Ngai no mũnene tondũ o kũu no nĩ tuonire rũya na tũgĩkĩmũhe wĩra. Tũgĩkĩmwĩra aya sukumana na kesi ĩno tuone harĩa ĩgũtũkinyithia. Na ũguo anyitirwo nyandĩkĩirwo kesi yake andĩkĩirwo hena mbeca nyingĩ irabatara as in itaronekana 18 million. 18. Yes. Na kesi nĩ ĩyo mũthuri wakwa nyandĩkĩrwo kesi twĩna rũya na nĩgetha ahote gũcira enja nyetirio mirioni 2 ĩrĩa nginya ciringi 2,000 we don't have. Yeah. No nĩtwetio mirioni 2. But wacha nikwambie a friend kana a very close cousin of him aritwa the 2M. The family, his family, They were well up. they are well up. Somehow, eh. Akamtolea the 2M though alikuja waka the lawyer akaongea na akaenda nini kesi akaambiwa hapana the 2 million is too much wacha arudishiwe moja ibaki 1 million of which it happened. Rĩu nĩ tuma hau ũguo nyarutĩrwo 1 Well, million. ũcio nĩ ta board. Kana nĩ ta nĩ cira bond. ti mũtu Ĩĩ, nĩ cash bail nĩgetha athiĩ na mbere na gũcira enja na nĩagĩthiĩ na mbere na cira na cira ũcio mũthuri wakwa agĩũka gũ pass hiyo tunaongelea 2015 na mũthuri wakwa a pass 2019 koguo a pass kesi ĩyo ĩgĩthiaga na mbere na mbere na mbere ndirikana kwĩna 1 million yagĩtigirwo kũ as a cash bail rĩu duration ĩno ya kuma 2015 to 2019 it was a nightmare tondũ nĩ tũma nginya kũrĩa tũikaraga twambĩrĩria rĩu gũcoka na thutha tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno tũkĩetha kanyũmba kanini gwetha kanyũmba kanini no mbeca tũrendia indo cia nyũmba nĩgetha tũhote kũ move yani kumagia hau ũguo maica we magĩcenjia kuma moved hĩndĩ ya we accident moved we moved kutoka a maisonette of four bedroom mpaka kwa single yes na tukimove haha tukiingira haha turendi turanyita kira ki nyumba tukendia tukahota kuriha nyumba ino yani we moved tukafika mpaka kwa single room mũdrainirwo biũ kabisa muthuri wakwa ni senior accountant na wira ethire agetwo interview aku, akuna chenye na succeed in fact kuna ku athire athiaga akerwo you are more qualified what you are more qualified na tuwezi kuweka hapa akambegia hata kama ni ya udriver nitafanya akerwo hapana you are more qualified endo utafute kazi kulingana na masomo yenye umesoma 5 years akwaifanya kazi remember nĩngũkwĩrĩte the family nĩ yahanire ta ya tũrekia Mweherera, yeah. na hau nĩho ndokire kũmenyera atĩrĩrĩ I think tũkoragwo tũigĩtwo haha kana tũigaga andũ hakuhĩ na ithuĩ rĩrĩa hena Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa tũrarĩa ũramene. Yeah, the true. moment hakuna kitu yenye unakula Ni hivyo harĩa ũguo nĩ ũguo hatirĩ na ũndũ rĩu watu wakatutenga family makĩhana ta ma okay, ta matutenga reke njuge o ũguo tondũ his family yarĩ na uwezo wa gũtũteithia 1 2 3 kũmũnyitĩrĩra yeah. Yeah. But nĩ gwagĩthire o ũguo I'm telling you we survived because of the grace of God mũthuri wakwa nyanyitwo nĩ depression na ndĩgũkwĩrĩte kuma 2010 ndahika 208 kuma 2010 mũthuri wakwa nyakonfamirwo akona diabetic so all along amekuwa akinurse nini Hiyo. hiyo ugonjwa ya sukari no nĩ twageragia kũ manage na irio wake ũtiarĩ mũru twamanajaga na irio no the moment maũndũ ma mambĩrĩria Rĩu nĩ mwacoka gũka thĩ, nĩ rĩu nginya mũkũhota. kũ manage tũtingĩkĩmanage Yeah. ararĩa o kĩrĩa arĩrĩa cukari nĩ wambĩrĩria kũrehe complication nĩanyitwo nĩ depression tondũ imagine wĩ mũndũ mũrũme ũrarĩ na gakari gaku ũrũmaga ũgathiĩ wĩra ũgacoka Wathiĩ matatũ ũrarĩ ũkĩenda gũthiĩ handũ wĩna mbeca ciaku Yeah. rĩu nĩ ũtuĩkire unaitisha unaitisha akashikwa na depression yes mĩaka ĩyo ĩtano nĩ twagiana as in nĩ twagiginyana harĩ mĩaka ĩyo ĩtano ĩ kana we, nĩ gathire cukuru Jesũ gaka mwega. kana Ngai Kana No nĩ gathire no cukuru. karakĩneneha. Kana nĩ gathire cukuru na nĩ hakinyire handũ rĩu mawĩra makwa nĩ marega biũ nĩ marega mawĩra makwa ngĩkora in a duration of 2 years hatirĩ wĩra wakwa watigarĩte tondũ wĩra ũyũ no nginya ũrĩhe nyũmba cia wĩra hatirĩ wĩra watigarĩte everything was disposed hasara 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 we disposed everything hasara kabisa tũgĩtigwo tũtarĩ kĩndũ koguo 2017 nĩ ndacoka kwandĩkwo nĩ ndacoka kwandĩkwo na ndambĩrĩirie kwĩyandĩka 2012 no rĩu nĩ ndambĩrĩria kwandĩkwo wacokio rĩngĩ rĩu thĩ piũ exactly rĩu no nginya ndĩngĩgĩetha 1 2 3 tondũ mũthuri wakwa e nyũmba na ndarĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ niĩ ategemeire rĩu hau ũguo hardship mũtũrĩre ũtiarĩ mũhũthũ na hanini na nĩ ndekorire wow nĩ ndekorire nĩ ndaingĩra God nĩ hagĩire mũndũ in a duration of i kutoka Hii miaka hii. 2015 nĩ hokire mũndũ and I think ngomanya akoragwo akĩmenya marĩa ũragerera na nĩamenyaga ũrĩa egũka yeah niĩ nĩ tondũ tũtirĩ gĩa kũrĩa nyũmba tumendaiwa rent hatuna nini hatuna mtu mwenye tunasalilia o niĩ nĩ hokire mũndũ na akĩani approach a man oka kũni approach ngĩhana ta ndaingĩra box sikuwahi ever cheat sikuwahi ever cheated on my On your husband. yeah On your marriage. but huyu akakuja akani approach Na Mwacemanĩria nikaingia kũ box. kwanza twambie Aria hau? client tondu my kinyozi yangu ilikuwa very executive, Ah, ilikuwa inakuja na agĩũka watu ũkĩmwenja wega biũ. Ĩĩ, na riu nyonaga madam uyu. Eh, sawa. Na riu nyacokire akiuga story nyata kwathire muthuri wake nyagire accident ki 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 ivo. Aha. Riu anga riu enaga story. Rũgano ĩnaruo. Riu nake akimenya uria egu eguka, agiuka akuja anishike mkono anisaidie. He called me, we went somewhere, we had a cup of tea, we talked, na gĩkĩnjeka ũguo noguo maũndũ mahiana ĩ, I'm ready to help you. Ndiarĩ na otherwise. Yes, ndiarĩ na otherwise. Na nĩ hakinyire mũthenya akĩnjĩra, "Now today is the day." Leo ni leo. Leo ni leo, no nginya tukome nawe. Na it happened, tũgĩthiĩ. Gũthiĩ o kũrĩa mwathire. O kũrĩa twathire. It happened na tũgĩtigana nake. Nyanjĩrire, "Welcome to my world." I didn't knew what he meant. What he meant mpaka wakati nilikuja kujua venye alikuwa anamaanisha nĩho ndarwarire mũrimũ wa mũkingo. What? What? Tondũ mũtiahũthĩrire protections. No, we didn't, we didn't. Wamwĩtĩkirie ũguo, wamwĩtĩkirie ũguo. It just happened. I was not prepared. Na I think wakati ule wenye uko na shida ufikiriangi. You don't think. So it happened and I was affected with HIV. Wacoka kũmenya rĩ kana hii mũndũ ũcio athiĩ mũtionania? Ona ndianaikara mũno, 3 months ndio nilijua. Na ndambĩrĩria kũgio mũno nĩ infection, na the moment ndaga infection ya huku chini, wakati nilikuwa naenda kununua ndawa kwa chemist, nilikuwa naenda, after week imerudi tena. Nakunywa dawa siku 3, after week hiyo itchiness nini nini imerudi tena. So huyo mtu wa chemist akaniambia, "Unajua status zako? Umewahi pima?" Kamwambia, "Yes, napimanga." Kinjira ofuri, "Tumepima?" "Hapana." "Kama miezi ngapi?" "Kama 6 months." "Situpime? Are you willing tupime?" Kamwambia, "Why not?" Wow. Tukapima, ilisoma positive. Mũndũ ũyũ nĩ mwaragia for I all was those mad. 3 months? Nĩ mwaragia kana athire akiumĩria piũ? Athire akiumĩria biũ. Ndagoka na kĩnyũthi rĩngĩ? Aca. Nĩathiĩ Atũmĩtwo nyumĩria nũ biũ. Rĩu ũcio rĩu nake? Eh. Na agĩthiĩ, na nĩ mũndũ angĩandĩthire, mũndũ angĩandĩthire tondũ nĩ mũndũ very prominent. Ah. Yes, so akaenda, akaenda, mi akaniacha na ugonjwa. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ, nitaambia bwanangu aje? Ĩĩ, tondũ mũthuri arĩ o kũrĩa nyũmba. Eh. Nitaambia bwanangu aje? Remember, it started with him, now it's me. But mimi sikucheat juu ya mapenzi, no, ni situation. So ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩngoretwo ngĩgio mũno na infection cia gũkũ na gũkũ chini, si Nĩwetigĩra kũmũgwatia kana gwathiaga atĩa? No ndĩretigĩra, no ũmenye mũthuri wakwa nĩ twaikaraga kahinda Tondũ kanene o tũtarĩ. mwaikaraga. Ĩ, tondũ I think hii maneno, I don't know, nĩ twaikaraga kahinda kanene tũgĩgacemania Mũtonanĩte. nake. So ngĩkĩmwĩra, "Si twende tuangalie our status?" Yeah, nĩguo ndamwĩrire. No nĩ ũramenya. Ĩ, rĩu niĩ nĩ ndĩramenya. Akĩnjĩra, Kwani kuna nini?" "Ai, hakuna kitu kama hiyo." Nini nini, akukubali na hakuwahi kubali mpaka wakati alikuja kufariki, hakuwahi kubali. So Nake ndiũĩ kana aregire nĩkĩ nĩathiage nake? wiki Eh. kana I don't know, hakuwahi kubali twende. No niĩ ndaikara Ngai, I'm guilty. Ndaikara Ngai, nilikuja nikamwambia, nikaenda sasa. Since nilikonfirmiwa na sitaki kumwambia nilikonfirmiwa, so mimi nikaenda mara ya pili, nikafanya na nikakuja na result. Yes. Kĩmwĩra iko hivi. Iko hivi. Akiuga atĩa? Akinjiria hau, kimwira iko hivi tangu lini? Kamwambia nimetoka na imesoma hivi. He was somehow mad. Ya ona ndararia naniĩ, alinyamazia. Nyũmba ĩno nĩ twakiranĩrie kĩndũ o wiki. Na hagĩkinya handũ nĩarenda tũkomanie. Ai, nĩ egwĩtĩkĩra na nĩ oĩ ũguo. Ĩĩ rĩu Kũhana ũguo. Ĩĩ nĩarenda tũkomanie. Nĩndamũrĩkia hapana. Hebu kwanza uende uangaliwe. Pimwa na wewe kwanza Hakuwahi tujue. kubali. So me I don't understand. Nĩtwambĩrĩirie gũkomania. Na ndaretigĩra. Na rĩrĩa ndakonifamire sijaanza kukunywa dawa. Nilikataa. Mimi mwenyewe ni I was like dawa. My lifetime siwezi. So after kitu after kukonfirmiwa after 3 months sasa nĩtwakomania nake. No mũthuri wakwa akĩpass. Juu alikuwa anaenda sukari ikienda juu anaenda anapimwa. Hakuna mahali amewahi pimwa HIV akapatikana ako Ndĩratigwo na nayo. kĩũria nĩkĩ hihi I kana don't kana know. kawe nĩ akĩũĩ rĩu wahota kuga nĩ mũndũ ũrĩa you I never don't know. know. Hakuna mahali ati alipatikana Alipimwa. ako hivyo. So mimi sikuwa naelewa hii Hakuwahi maneno pimwa. yote. Atu hakuwahi pimwa na mimi. Hakuwahi pimwa na mimi. So it Ona went- nĩ athiĩ athimwo nawe Ehe. ũkĩmenye status ciake. Exactly. Aregire nĩkĩ? Na ndirĩ ndakĩona ndawa nyũmba. O ũrĩa No gwakĩrĩ. cia cukari nyonaga Okay. iria akĩnyuaga. Rĩu kumagia hau ũguo, hĩ, mũtũrĩre no mũritũ. Cukari wake ũhambire, gũtirĩ gĩa kũrĩa. Hagĩkinya handũ rĩu nginya rĩu twahoya ũteithio kuma kũrĩ bamĩrĩ-inĩ yake ĩ, makiuga atĩrĩrĩ, handũ tondũ cukari wĩ igũrũ mũno ĩ, na angĩũka na gũkũ nĩ more efficient kuliko akiwa na huko, Yeah. tũmũrorere na gũkũ. Na mũthuri wakwa nĩegũkinya handũ athiĩ. Athiĩ kũ? Athiĩ Western, athiĩ ikara kĩndũ mweri ũmwe na acoka. Acoka after month ĩ, maica no maritũ, tũtirĩ tũratuĩka stable. Na rĩu nĩ hakinya worse, atĩ nginya kũhe mwana irio nĩ thĩna. Aciari kuma mwena wa mũthuri ĩ, moka matwĩra atĩrĩrĩ, na handũ mũthiĩ na mbere na gũteca mwana ĩ, na tondũ mũrakiuga mwĩna thĩna ĩ, mwana tũtingĩremwo nĩ kũrera. Rehei mwana nakũ? Na gũkũ. Mwana nĩgetha athome, mũrĩa mũrĩkorwo stable nĩ mũrĩka atĩa? Nĩmũgĩra. Nĩ mũrĩgĩra mwana. Na ta mũciari ũrĩa ũkoragwo wendete mwana waku, we always want the best to our children. Yeah. Ti ũndũ mũhũthũ no nĩ twetĩkĩrire. Kana gaitũ no kanini, tũgĩkaneana, nĩ kathiĩ Western na gakĩingĩrio cukuru. Kaingĩrio cukuru kagĩikara a term. Gũkũ mũtũrĩre no mũritũ, rĩu niĩ ndandĩkirwo, mbeca iria nyandĩkĩirwo ĩ, nĩ 10,000. 10,000 nĩ ũrarĩha nyũmba, mũthuri no arenda ndawa, mbeca cia kũgũra ndawa, tũbatiĩ kũmanage mũrimũ wake wa cukari na diet, na rĩu nĩ hakinya handũ harona ũritũ. Koguo mũtũrĩre no mũritũ. O hau ũguo nake nyoka nĩagũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari. Hau nake erwo rĩu ĩka ũguo ĩ, rĩu amba ũriganĩrwo nĩ ũhoro wa Nairobi, nĩguo ekwĩrwo nĩ aciari make, ũka mũciĩ. Na rĩrĩa athire tondũ nĩ egũthiĩ rĩu ndatigwo ndĩ wiki Nairobi, rĩu ndatigwo ndĩ wiki, no ndĩracukumana na maica, nĩathiĩ. Na ndĩ na ũhoti wa kũndeithia. Rĩrĩa athire ĩ, rĩu nĩ ũigua rĩu mwana ambĩte gũthiĩ mbere, rĩu nake nĩathiĩ, koguo mũthuri na mwana mekũ? Cira Me ũrĩa Western. yarĩ gũcokie thutha rĩ, Ehe. cira ũrĩa no ũthiaga na mbere kana cira ũrĩa Cira no waikarire ũthiaga atĩa? na mbere, rĩu ti gwĩtĩka metĩkaga, after a Okay. while ũgetĩka, after a while ũgetĩka. Nĩngũcokia thutha hanini, nĩngũkwĩrĩte atĩ cira ũyũ nĩ wa kuma 2015 nginya 2019 agĩũka gũpass cira warĩ o kuo, no waciraga. Yeah. Rĩu mũthuri e Western, mwana e Western, niĩ ndĩ wiki, niĩ ndirĩ harĩa ndĩrĩ. Rĩu watigwo wĩ Ndatigwo wiki. ndĩ wiki ng'ang'ane na maica. Na ona ndĩngĩringwo itherũ nĩ in-laws atĩ ũka, matingĩningia itherũ. Nĩmakwĩre onawe ũgĩthiĩ. Ĩĩ. No aciari makwa nĩ manjĩrĩte onawe ĩ, ũka na gũkũ mũciĩ ĩ, twambĩrĩrie o handũ ĩ, tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhi. Nĩ ũritũhire. Na maĩ maitĩka nĩ maitĩka. Na niĩ ngĩigua ũhoro wa gũthiĩ gĩcagi ũtĩroka wega. Niĩ ngĩthiĩ ona gũpambana. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthuri athiĩ, ndĩ wiki, maica no maritũ, ngĩkora o rĩngĩ. Hagĩũka o mũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũreka? Watigwo Ndĩrendia wĩra? nguo mwena wa Karen. Okay. Ĩĩ, ndĩrendia nguo mwena wa Karen. Na o hau ũguo nĩho ngũcemania tena na mũndũ. Mundu ũyũ oka nĩ mundu njũĩ, nĩ mundu ndamenyaga kuma mũciĩ. Okay. Wa so nĩ mundu wa Kĩrĩnyaga. Na mundu ũyũ oka ndakĩmũhe ga story gakwa na anjĩra nĩ pole mũno na anjĩra nĩ ekũndeithia. O ta ũrĩa ũrĩa ta ũrĩa okĩte eh? Rĩu hau nĩndamba gũkorwo na question mark no nĩ tondũ wa thĩna ĩ ngĩkorwo rĩngĩ. Mũndũ ũyũ nyanjĩtire mũthenya ũmwe akĩnjĩra nĩarenda kũnyona na nĩarenda tũkomanie nake. O niĩ ngĩtwara. Oka gwaku ĩ kana mwathiĩ o handũ? Twathiĩ o handũ. Tũgĩthiĩ o handũ. Ndũnalana lesson? Nimeran Ũndeithia amba ũndeithie. Nililearn Menye lesson na nĩũrandeithia. yule wa kwanza but nyireke ngwĩre eh, situation, I think some situations nĩcitũmaga ũgekora maũndũ-inĩ ũrigagwo ũthire Kana ũkorwo ndũrĩ Ĩĩ. sawa. Rĩu ona ndiamenyaga nĩ atĩa tondũ ndaigua nĩ twende nĩ twende huyu naye ameniambia tuthiĩ Wacha na nijaribu. ngĩthiĩ ngiuga no ũkorwo atanisaidia. Okay. Niĩ ngĩthiĩ ngĩathiĩ nĩrĩo twacemanirie nake na ika happen tena. Ririkana ũrĩa twacemanirie nake akĩngwatia mũrimũ wa HIV tũtianahũthĩra protection. Ũyũ nake. Ũyũ nake nyoka niĩ ndahumbwo maitho gũtirĩ ũndũ ndĩrona nĩ ndaingĩra ho rĩngĩ bila Na protection. ndũkũmwĩra hana. Ĩĩ, Okay. bila protection. Ndona. Ah, ũndũ ũyũ nĩ wekĩka na nĩ twatigana. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga Yani maroka magathiĩ. Maroka magathiĩ. In fact ũyũ rĩu nĩ gwakĩa anjĩra thiaga ĩ mũiria ũkinyĩte nyũmba ĩ nĩ ngũkorwo ndagũikĩria kĩndũ. Sitawahi sahau. Nĩ ngũkorwo ndagũikĩria kĩ? Kĩndũ. Kĩndũ. O niĩ ngĩthiĩ ngĩinũka. Ngĩeterera njikĩrio kĩndũ ndianona kĩndũ. After 2 weeks nikaanza kusikia dizziness, kũira ngoro na ngiuga hĩ reke thiĩ ndore nĩ atĩa maũndũ mahiana tondũ nĩ ndonire ta ndĩngĩkorwo nĩ nda suspectire ii signs no ngorwo ndĩ mũritũ kweli. Ngĩthiĩ. Ndũreciria no ũritũhe? Ah, hapana ndieciragia tondũ kahinda gakwa ga kuona mweri karĩ o bado no nĩ tondũ ũguo ndaigua ĩ ti kawaida ĩ hiyo ndio ilikiliki kwa kichwa yangu, wacha nipime hii. Niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra the that kit. I did it na ikasoma positive. Wow. Hapo niliona kama ta ndakinya mwisho. 2 weeks ici nĩ aragia? Ndaragia. Okay. Nyakirire na niĩ ndĩna bitterness nyanjĩrĩte nĩekũnjikĩria kĩndũ ndanaikia kĩoguo na ndĩna bitterness ngiuga atĩ angĩkorwo we ndangĩhũrĩra ĩ Ndikũmũhũrĩra. Ona ndikũmũhũrĩra. So nikampea time nione kama atapiga. So the 2 weeks nimeconfirm ikasoma I'm pregnant. Mũndũ ũyũ nĩwe kũrĩa aikaraga? Mũndũ ndiũĩ kũrĩa aikaraga, ndiũĩ kũrĩa aikaraga no gũkũ Nairobi no ndiũĩ kũrĩa aikaraga. Ena mũtumia? Ena mũtumia. Okay. Nĩ athiĩ nehitha marima. Yes, nĩathiĩ nyehitha marima. Rĩu niĩ ndonire ta mũtũrĩre wakwa ta wakinya mũico ngĩona ta Tondũ mwana ũyũ tangĩhota ũngĩ nĩ kũmũ aroirwe gĩcagi nĩ ũndũ wa ũhinyaru wa kĩmbeca. Wa Rĩu kĩmbeca. ningĩ ndecokio harĩa. Ndakwĩra nĩ ndecokio nĩ ndekora oho. Ũgwĩka atĩa No Judy? ndekora ho nĩ thĩna nĩ thĩna no ngiuga ndĩrageria gũ solve thĩna Ũkongerera ũngĩ. Ngongerera thĩna igũrũ wa thĩna. Nilijiita kamkutano hiyo usiku ngĩra Ngai nimewahi fanya abortion na abortion ici ndekire it was not my wish. It was a situation nikajipata niko affected na HIV. Sasa nimejipata niko pregnant with another man na ndĩro kĩhiko-inĩ. And I'm married, yeah. I'm married. So I was like, what's not happening, God? Ni nini hii? I was like, should I abort? Nikasema never. I said Ndaingĩra never. nĩaingĩra rĩu. Yes. I said never. I will not do abortion again. Yeah. Nilisema never. Reke mwana ũyũ oke, ũrĩa agakora kũhana ĩ, Tũgaikara. Tũgĩikara nake o ũguo. Na ndianaigua nginya kũthũra, ndianaigua nginya kũthũra, tondũ rĩu ndakonfirm nĩ ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre iko hivi na hivi, anjĩre, "Ah, just one night, it can't happen." Tondũ happenaga how many I nights? Don't know. Mũtitwĩre. Yes. How many nights It can't you're supposed happen. to be there? I was like, "God, what should I do?" Arũme maigaga not one night. Yeah, It can only happen one. one once, what? Kwani na happening after ama? Ah, I 5 don't years. know. Yeah, only once, it can't happen. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩnina mwĩri, ngĩmwĩra, "Haiya, ulisema aje?" Akĩnjĩra, "Hai, kama ni hivyo, enda utoe, mimi am not ready." No na nĩ ndaugire sita abort. Juu ni kitu inatolewangwa kama Eh. hii saa unaekelea kwa meza. Hebu niambie, aitore yangu hivyo, it's a process iko na uchungu, so it has a pro, It's a it's life of- nini, a of matter of course. death and love So and death. me, I was like, "Hapana, mi I won't abort, nitarea huyu mtoto." No ũndũ nĩ wanjĩraga, "Ngai, am HIV positive. What will I, Na what will mtoto it tena. happen na in case akuje mtoto apatikane ni mgonjwa?" So rĩu ũndũ ũcio nĩ waheaga nilikuwa nĩndagaga thayũ, tondũ ndiendaga kũ imagine atĩ no ngĩe mwana Na akorwo nĩ mũrwaru, affected, nĩ niĩ ndamũreherera. Ilikuwa inanisumbua sana, no ngira, "Ngai, we Mungu wangu, nisaidie, uko na sababu." That is what I said, "Uko na sababu." Yes, rĩu nĩ ndeĩkĩra hinya, "Uko na sababu, Ukajikaza Mungu." sasa, yeah. Huyu mtoto nitarea. Nyingĩ na mbere na kũnyua ndawa ciakwa, na nĩ hakinya handũ nĩ ngũciara. Ah, hagakinya nĩ ngũciara ĩ, mũthuri wakwa ika duration, mũthuri e Western na mwana nĩ ndaritũha, no twaragia na thimũ, no nĩ ndatuĩkire wa kũmenya atĩ now the in-laws hawanitaki hata kidogo, tondũ the moment napiga simu niseme nataka kuongea na mtoto, mũthuri wakwa nĩatinagia thimũ, atinya thimũ ĩ, akahũrĩra after once, akanjĩra atĩrĩ, ahũra baadaye akanjĩra atĩrĩrĩ, "Tulikuwa na daddy na daddy hataki ukiongea na mtoto." Yes. Kawatunyirwo mwana. I don't know. Eh. Eh. So tũgĩthiĩ ũguo mũthuri wakwa rĩrĩa aikarire kũrĩa ĩ, akĩona andũ aya ĩ nĩ ta mwisho itakuanje, andũ aya me able kũndeithia, but they are not helping, kunibaia tu ndawa, this is not enough, cause nĩ andũ mehotete mangĩnjigĩra ona akorwo nĩ gatuka kana kawĩra ka makara. You see, you start somewhere. Rĩu ndarona magĩka ũguo, rĩu nĩ hakinyire handũ nake akĩigua rĩu mũciĩ nĩ kwahana ta kwa mũno, ta kwa mũnogia, tondũ nĩ mamwĩrĩire nĩ tũgũka gũgũteithia, thukũ no irathiĩ na hatirĩ ũteithio wĩho. Mũthuri wakwa akiuma mũciĩ, aumire mũciĩ amĩkĩte maid yake. Now my family, it's me, my wife and my son. No this wife anjajua venye yako. Hau noho ndĩrarigwo ũrĩa gũgũthiĩ. Anjajua venye yako, nyanjĩra nyaroka nyamba gũtiga mwana, na rĩu nĩkĩonekire. Nawe wamwĩra come over. Ndamwĩra kuja, nĩngũkĩmwĩra ndagoke ndĩ mũtumia wake, akakuja na twacemanirie taũni ĩ. Nĩũramaka oka rĩu. Nĩ ndĩramaka, ona ndĩrarigwo ngũmũbĩci atĩa, nitaficha aje? Siwezi ficha, hii ni kitu inaonekana. So nyokire na rĩrĩa anje ũrũgamĩte kũ, ndĩ handũ fulani. Arona nĩwe Okire. kana tiwe? Nĩwe. Akĩnyona, akĩthitũka, akĩnjũria, "Manu, mama Manu," hivyo ndivyo aliniita, "ni nini hii? Hii ni mimba?" Ngĩremwo nĩ kũmũcokeria. Alitan. Amerudi. Alitan. Kwao. Eh, ndarathiĩ kwao, no rĩu nĩehũra nyathiĩ. Oh, ehe. Agĩthiĩ kwĩ friend yake ũrĩa amũtwarĩte gwake, ũrĩa amũtwarĩte gwitũ e Mũkaracie. mwanake. Aha. Eh, friend ũrĩa etire rĩu ũcio nĩ mũrata, athire kũrĩ mũrata ũcio wake, nake mũrata ũcio wake ngwĩciria nĩathire na akĩmwarĩria, akĩthiĩ nginya rĩu amefika mahali hakuna jambo lingine. Egũkaga Sasa ni kutafuta. nĩanogio nĩ gĩcagi. Nĩanogio nĩ gĩcagi. Agĩũka rĩ, mũtumia And the wake. only place, Mũtumia wake ahana ũũ rĩu. the only place Mũthikũ. anaweza tulia ni kwa my wife, na amekuja nyahinduka. It was not easy for me and even for him. No rĩrĩa ngathire nyarĩirio Akĩrwo nĩ sawa, iko hivi na hivi eh. Mũciĩ kũhana ũũ kũhana ũũ eh. Rĩu just Adjust. Yeah. Na tũkĩambĩrĩria gũikara rĩu nĩ ndetha nyũmba mwena wa Kayore. Kayore. Kũu nĩkuo rĩu ngũka kũgĩra mwana ũyũ. Rĩu oka nyamba gũtiga mwana no agĩũka tondũ aciari make matiendaga acoke Nairobi tondũ nĩ mamenyaga aroka kwĩ aciari Kũrĩ we. nĩ makinyĩte handũ rĩu niĩ ciuko part of the year Unaondolewa nini, tu. Exactly. Rĩrĩa mamenyire nĩ aroka kwĩ niĩ, babake kwĩna ciugo amwĩrire na ndikariganĩrwo. Ithe amwĩrire, ũguo wathiĩ ũthiĩ na ũndũ ũngĩkahanĩka ndũkanacokio haha. Those were the ones zenye babake alimwambia. Na mzee wangu akaona juu nyinyi mũtirĩ na ũteithio wakwa, reke thiĩ kũrĩa ndĩngĩona ũteithio. No rĩrĩa mũthuri wakwa okire ĩ, rĩu nĩ twambĩrĩria gũikarania nake Kayore ndĩ almost rĩu, ndĩ almost gũka kũgĩa mwana. Mũthuri wakwa rĩu nĩ akoretwo rĩu ecokera akĩona Guoka nĩ egũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ka gwathire atĩa, ekũnjũria my darling? kaĩ kwathire atĩa. Ngĩmwĩra Nilijipata tu. Kwathire ũũ na ũũ na these were the results. Ũndũ ũcio ũtekũmũkenia, ndekũngũtha, ndekũnjĩka atĩa, no nĩ ndĩramenya kwa hati yake hivyo sivyo venye angependa, lakini isafanyika na ndarĩ na kũndũ angĩthiĩ. Koguo niĩ no niĩ haha noho angĩonire angĩikara ona kũhana o ũguo, noho angĩikara. Koguo nĩ twaikarire na nĩ twahotire mwana nĩ agĩũkire rĩu ũrĩa ũngĩ ũrĩa e Western nĩ maorganize na Mwana brother oka rĩu yake. mwĩ nake no aheo kana. Rĩu andĩ ndĩragĩa mwana, mwana ũrĩa atigwo gĩcagi ĩ, arĩa aciari matirenda oke, marenda aikare kũu. Koguo mũthuri wakwa mabanga na brother yake, oya mwana ũcio uge aroka gwaku. No yarĩ mũbango aende hivyo ndivyo akuje wapi? Akuje Nairobi. Mwana nĩ acoka. Koguo twĩ niĩ mũthuri wakwa na mwana ũcio witũ, our Okorwo nĩ first born. arathire rĩ, ona mwana wake nĩ athiĩ nake. Nyoka rĩu. Rĩu niĩ ndagĩkinyĩrĩrwo nĩ ngũgĩa mwana. Rĩu no nake mũthuri wakwa rĩu nĩ atuĩka mũndũ wa kanitha. Kanitha rĩu ndegũtĩra. Rĩu nyona I think mũndũ nĩ akinyaga handũ akona now the best place Ngai noho nĩ hega. hapa. Ĩ rĩu nĩ atuĩka mũndũ wa kanitha, nĩ twambĩrĩria gũthiĩ kanitha. Niĩ nĩ ndoka nĩ ndaheo mwana, ndikariganĩrwo. Mwana ndaherwo ndĩ Kayole, mwana ndaherwo thibitarĩ ĩtagwo Provide Health Center, I think something like that. No mwana ũcio ndaheo na njĩra ya CS tondũ na first born no CS. No believe me or not, ndĩ mũciĩ CS ndainũka magũrũ, ndainũkire magũrũ. Gũtirĩ mbeca. Gũtirĩ mbeca. Distance, ĩyo nĩ distance ũngĩ walk kĩndũ 20 minutes. I walked for 5 hours. Who is carrying the baby? Mũthuri wakwa akuire mwana. Ah, okay. Our first born agĩkua kĩraĩ. How old was he? Na bagi. At that time. Kalikuwa tu, ni bado ni kadogo tu, Six, but seven, kanaweza seven, beba. eight. Alikuwa 7. Ĩĩ. No kanini no nĩgegũkua bagi na karaĩ na Na ngĩheo mũthuri ũcio akĩrĩ ona wega wake, ehe. Ngĩheo iburi, niĩ ndokire na iburi. I walked for 5 hours handũ ha kũ na 20 to 30 minutes. To a CS. No nĩndakinyire nyũmba. Rĩu I think kutoka hapo mũthuri wakwa nganyonire nao I think mambo sasa mimi kama mambo yangu imefika mwisho kwa hii dunia, nyanyitirwo nĩ stress zaidi tondũ nginya gĩa kũrĩa tũtirĩ, hakuna chakula. Wainũka nyũmba mũciaire? Ĩĩ. There's Tũtirĩ nothing gĩa in the kũrĩa. house. Ndangĩhũra thimũ kwao, nona auma kwao atĩa? In fact akinya nginya andelete namba. Okona ndakĩrĩ na mbia. Akinya andelete nginya namba ya baba wao na mami wao, ndarĩ na namba. Alisema hataki any communication, communication with them. Yes. Rĩu nĩndoka nĩndaheo mwana, maica maritũhire biũ. Ona gwitũ matingĩhota gũtũhe ũteithio kũrwo na thĩna, twang'ang'ana na mũtũrĩre. No mũthuri wakwa agĩũka gũpaci, mwana wakwa arĩ na mweri ũmwe na wiki igĩrĩ. Ona ndaikarire. Ndanaikara. No niĩ nĩnderire Ngai atĩrĩrĩ, no okorwo ndwanenda ũndũ ũyũ ũhanĩke ena kũrĩa, nĩwendaga kũmũreta moko-inĩ makwa. Hĩndĩ ĩno ka nĩ mũrwaru, nĩ ararwara kweri? Okay, sasa nĩ mũhinyĩrĩrĩku tondũ cukari ũro igũrũ, depression, akona depression, stress. Una pesa, una mtu unaweza lilia, ufanye Haka ni nini? katoto kengine kadogo Exactly. kamekuja. So stress. Huu ni mtoto shule. I'm telling you, stress. Rĩu arwarire wiki ici igĩrĩ. Na the 2 weeks nicio aligonjeka, hakuwahi ongea, na hapo ndipo mzee wangu akakufa. Arwarĩra kũ? Mwĩ nake? Arwara twĩ nake. Yes. Athiĩ thibitarĩ mwĩ nake. Ona twakomire e sawa. Rũcinĩ nĩgetha okĩre ĩ, okĩraga tene akandugĩra cai. Ndanokĩra niĩ ngĩrigwo kaĩ kũthire atĩa, mathaa mathire mũno ngĩũkĩra. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjia hĩndĩ rĩu ũgũkoma. Do you know huyo mtu alikuja kuamshwa hapo kama amebebwa na tulilala tukiwa sawa, but alikuja kubebwa, haezi jiamsha, haezi jipeleka mpaka kwa choo mara, yani within hours amekuwa mtu mwenye ni wa Mdhaifu kubebwa. Kabisa. Exactly. Koguo muthuri wakwa arwarire wiki igĩrĩ twatũrĩte Mama Lucy Hospital, no agĩkuĩrĩire Mbagathi. Muthuri wakwa nĩ akua na mĩario ararĩ nayo nĩgetha oke gũkua ĩ, mĩario yake tĩrarĩ mĩario mĩega. Nile ukiwa umekosewa na mtu, umekasirika, uko na uchungu na watu, kuna mĩario waragia. Rĩu nĩarĩ na mĩario ĩyo ona nĩeraga our son atĩrĩrĩ, Manu. Manu is the name of our son, Emmanuel. Manu, una cũcũ, una gĩcagi, the family ni hii tu, hatuna mahali pengine. Oi. So mĩario ĩno yaragia koguo rĩu nĩapasi namba cia aciari make, nĩabutaga, nĩabutire, na hau nĩho ndokire kũmenyera the biological mother. Yes, sikuwahi mjua, sikuwahi muona. Yeah, mzee alikuwa na siri zake, cause hakuwahi niambia. Aliniambianga aliachwa akiwa mtoto, akaachiwa cũcũ, no nake mamu nyakinya rĩu nyoka nginya Nairobi, the biological nyoka. After akua. Hĩndĩ rĩu Ũkũmenya arwara. akuĩte? Hĩndĩ ĩrĩa arwara, the Nĩ two mũrwaru. weeks. Koguo na rĩrĩa okire akĩnjĩra iko hivi na hivi, akĩnjĩra ũrĩa maũndũ mathire na mbere, mũthuri wakwa na ndaremenya, as in ndaramenya. Koguo akuire mũthuri wakwa atekũmenya ka ũyũ nyanjĩra Mamu ukweli wa wanyu maneno. Connect atĩa nake? Connect ũguo rĩrĩa acoka Nairobi ĩ, kuma Western ĩ, nyona gũtirĩ family, hatirĩ mũndũ aramũnyitĩrĩra. Etha step brother, akatafuta step brother. Kumbe huyu mama, mamake biological, he used to the mzee used to go Western, anaenda kwao na anaenda kutembelea the biological mother bila mimi kujua, all along the 10 years. Hakukwambia? The 10 years. And why? I don't know. Endaga ũmenye I ũyũ nĩwe don't mami know. witũ ũyũ. Ĩĩ, rĩu nĩgetha njũke kũmenya njĩra Step atĩrĩrĩ, mother. ahũrĩra step brother na ikafika sasa Mamu wao wakuje. aikarĩte taita taikarĩte wega kana what was the reason Nyina nĩ of rĩrĩ gwathire hiding the mother? atĩrĩrĩ, what happened, nyina akĩmũciara ĩ arĩ class 7, ithe ĩ nĩigua nĩ doctor, arĩ university. Akĩonana na kahiki. Koguo aciari ma father in law makĩrega mũirĩtu tondũ ti mũthomu. Ah, okay. Koguo mũirĩtu agĩthiĩ na akĩgĩa mwana na akĩambĩrĩria kũrera, no ũhoro wa kĩmira ĩ, angekaa na huyo mtoto, mtoto alimsumbua kugonjeka mpaka akapeleka. Sasa hiyo yote napewa na mother in law na, Oh, na biological na mother. mama Ndiye yake. ananielezea hii yote. Me, I didn't knew. Unaona, koguo anjĩrire atwarire mwana ũyũ e wa mĩaka 4, nĩrĩonire nĩegũkua moko-inĩ make na ndawa tu nikupere nikupeleka nĩagĩtwarire mwana. Koguo maya mothe nĩekũnjĩra, of which mũthuri wakwa ndaruma njĩrĩte na nĩmonanaga nake na nĩũrĩkũ. Nĩabatiĩ gũkwĩra Anjĩrire atĩa? Anjĩraga nyina amũtigire e mwana wa nyondo, e mũnini, na agĩthiĩ. Ona ndoĩ kũrĩa. Exactly, koguo nĩ mũndũ onaga. Ona we nĩwona atĩrĩ, onakorwo nĩ ngũhenetie rĩ, Exactly. ategũkuona nĩ Rĩu feature haha nĩ mama. harĩ na some secret, lot of secrets. Gũcoke nĩ thutha nĩ ngwĩrire nĩ ndonaga kwĩna ũndũ wogwo nginya mũirĩtu agoka wa kũrĩa magĩthiaga kũthondekerwo. Koguo kwarĩ There na were some issues. Exactly, there was some issues. So mũthuri wakwa nyapasi ndĩ mũciĩ rĩ, hakuna chenye tuko nacho, na nĩ uga ciugo icio erĩtwo nĩ ithe na nĩokire akĩnjĩra. Koguo rĩrĩa apacire ĩ, thimũ yake ngĩoya ngĩhũrĩra aniko, aniko yake, the brother to the dad, ngĩmwĩra nĩndama nilikuwa na mu update iko hivi na hivi, amegonjeka nini nini, iko hivi na hivi. So nĩndamwĩrire imefanyika hivi asaaga. Ũguo nĩguo methire ngari hash nĩgetha magĩre mwĩrĩ. Step mom. Step mother. Ũyũ ũyũ Biological aro gwakwa, ako kwangu, si alikuja akiwa mgonjwa, so nginya mwana wake agĩkua akue moko-inĩ make. Yes, rĩu nĩakua, akwĩra Mbagathi na arĩa nĩ moya ngari magĩre mwĩrĩ, no he ũrĩa dadi wao augĩte atĩ ũndũ wekĩka atwarwo Lang'ata. Koguo me, I was very ready It kumpeleka. Was like nĩethambĩte, mamu Exactly. thambĩte. Yeah. No nĩ makĩũkire na makĩmũgĩra. Na lazima ningeenda huko kusign some documents tondu akĩrĩ under mimi. ID ĩkũ? ID ya Yake, ya ya muthuri ni hindi kila kila kitu, mimi niko na kila kitu. Ũkũmũigithia everything. Yeah, so o aciari makwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndendete kũregana mwĩrĩ, no aciari makwa makĩnjĩra atĩrĩrĩ, sai una chochote, wewe ni mũnyonge, uko mũciĩ-rĩ sasa Ũkwambia kũ? ii ona rang'ata ũkũmũtwara atĩa, tondũ na kũmũtwara rang'ata no mbe Nĩ mbeca. No mbeca. Mimi hivyo ndivyo nilikuja nikarelease bwanangu, nikawaambia ni saa mnaweza mchukua. Hau niho ndonire harĩ na mũthuri mokĩte nake mũkũrũ. Hau niho rĩrĩa twarutĩirwo mwĩrĩ, mũthuri ũcio mokĩte nake mũkũrũ itaramũmenya niĩ, alienda round the body, alienda round akiongea hiyo Kwa ile lugha nini, sielewi. Casket. Eh, hata sio casket bado hajawekwa kwa nini, ako tu amefungwa tu, ametolewa kwa, naitwaje? Hiyo inaitangwa. Yeah, hiyo. Mahali wanaekanga Eh, watu. so ametolewa tu, hajawekwa kwa casket. So akimuzunguka akinya magũrũ-inĩ akaria, ndiramenya niĩ ndianyitaga tondũ the lugha, I don't know venye Ũrĩa wanamaanisha. marauga, Akifika yeah. kwa kichwa anaongea. So wakafanya hizo vitu zao, wakaeka mwili kwa gari na wakaenda. No before waende, tulikaa, wakaniambia wanataka kuenda na my first born. Ririkana mwana ũyũ nyenjetwo, nyenjeirwo kũrĩa. Tũragenjagwo. Ĩĩ, rĩu makĩnjĩra nyabati kumagaria ithe tondu kũringana na mira yao mwĩrĩ no ũregere bara nĩ tondũ mwana nĩ maraiguanĩte na Thakame. ithe. Ĩĩ, ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, hapana, kama ita happen, niĩ ndiarĩ na ũru nao, by the way. Mtoto atakuja. So they went na We ndũgũthiĩ. Niĩ ndĩgũthiĩ, mekũnjĩra atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ na tondũ mũciĩ-rĩ, we ndũ mũndũ wa gũka na matatũ ĩ, tũthiĩ tũorganize ũrĩa ũgũkinya mo. Mũciĩ. Ũguo nĩguo mandigire, no nĩ twatigire. O matirenda ũthiĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo nderirwo, no mekwendaga gũkua mwa, koguo ningekubali wachukue mtoto, biashara yangu na wao ingeishia hapo. What I came to see ingeishia hapo. Rĩu nĩ manjĩra matina mwana ndarega, but believe me not, mwana ũcio ũguo twaumire Mbagathi Hospital, tũgĩkinya nyũmba Kayore, tũrirara mama Lucy. Aya, nĩ arwarire. Nĩ arwara. Those things do happen. Ah, Zinakuangalia. ũrĩa ndingiuga nĩ rĩrĩ, niĩ otakorwo nĩguo ũngĩanjĩra na kũu na hau kabere ĩ, mimi ningekwambia ni movie, ningekwambia ni Ama si drama, ni haiwezekani. Lakini hizi vitu mimi nime witness, hizi vitu ziko, tondu mwana all of a sudden tumbo ndio ilianza kumua, tukarara mama Lucy na ikakuwa 2 hours, mwana agĩthiĩ na mbere na kũthira, as in kũhĩnja. Ngĩmahũrĩra thimũ nao bado macici hatujafanya, no mwana rĩu nyambĩrĩria amegonjeka nini nini, nĩ makua mwĩrĩ. After 2 day, after one day, nilijiona nimewekwa kwa group ya hii ũhoro wa mathiko, ngĩkĩrwo ngurubu-inĩ nĩ Aniko ũrĩa twakomunĩkĩtagi nake, anjĩkĩra ngurubu-inĩ thaa 8 ĩ, nikaona the same Aniko mwenye alinieka removed you. That was a red flag. Ũndũ ũcio ũkĩngia mũno, nĩkĩ nyuma ngurubu-inĩ na nĩmanduta ngurubu-inĩ nĩkĩ? Na kutoka hapo venye walibeba tu mwili, the father, the mother, the brother, the sister, no one communicated to me. Tũgũthika mũthuri. Ĩĩ. Rĩu ĩ ndĩhota kũthika mũthuri tondũ wa rĩrĩ, sina hata Matirakũhe pesa ya communication sina na hata nĩmagũtiga transport Nairobi. hata ya kutoka huku niende nikazike bwanangu, sina. Na kuna ile kulikuwa na red flag, hawanitaki. Hizo vitu zilikuwa zinanisumbua, zinashindwa nifanye nini. Nao aciari makwa ĩ, ngĩmera inyuĩ no mũthiĩ, no magĩcokia meciria na thutha makĩnjĩra atĩrĩrĩ, ririkana nginya Western kwenyewe sisi hatujui ni wapi, hatujawahi kanyangisha miguu yetu huko, na since sisi twĩ athoni, athoni ithuĩ twĩ ta athoni ĩ, tũtibatiĩ gũkinyanga kinyanga kama hatujaarikwa. Kũrangaranga no. Ĩ, ũguo nĩguo my mom anjĩrire. Koguo matianahota gũthiĩ mathiko onao. Kana gaka karwara rĩ, tũcoke hau. Ehe. Judy rĩ, athiĩ thibitarĩ nĩ megũkagĩra kana mũgũikara onako? Matigũkagĩra rĩu nginya mathiko, ndinahota nginya gũthiĩ mathiko nĩ kwathikana. Kana gatinathika baba wao? Aca. That is. Ĩĩ, mathiko nĩ mathikano, ndinathika mũthuri wakwa, na ririkana ndĩ mũndũ mũracĩrie, ndĩ mũracĩrie. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmũthika. Nĩ batiĩ, no rĩu ndĩnamũthika na ũhoro wathira. Njĩra atĩrĩrĩ, ndĩgũgũtiga Nairobi, ĩka ũguo ĩ, amba ũke atĩ akani nurse juu niko Mũciĩ Weak, rĩ you're very, you're very weak. weak, sina chochote, sina kazi. Niĩ ngĩgĩthiĩ gwitũ gĩcagi. Ũguo ndathire gwitũ gĩcagi, the family, they did communicate to me na ikafanana kama rĩu niĩ ma ndatigirwo ndarigagwo, what should I do, what should I do? Kuringana na kimira kia ubati gwika, niĩ ndarigwo nyate gwika na ngarigo nitapigia nani simu anjire kuthiaga ono. Me, I don't know. Nilikuwa kwa giza, my parents wako kwa giza, so it was only me with my God. Nikaambia, "We Mungu tu nisaidie." So tukaenda nyumbani. Niĩ mũciĩ ndaikara mwaka na nuthu o ngĩhũragĩra in-laws. Rĩu mathiko nĩ mathirire, rĩu nĩ ndĩmeraga mwana ndaraigua wega, makanjĩra atĩrĩrĩ, "Mama Manu, hakuna dawa." They used to tell me that hakuna dawa, dawa ni hiyo tu, mtoto uweke kwa gari akuje. In fact, sio mimi nimupeleke, manjĩrie niĩ nĩngĩhota gũthiĩ tondũ ndianathika mũthuri wakwa ĩ. Rĩu thaa ici ndĩngĩthiĩ atĩ batiĩ gwĩkĩrwo mira nigetha nikubalike pale, nĩbatiĩ gũthiĩ gwĩkĩrwo mira. O mila zao. Yeah. So ni vizuri nirelease mtoto, nimweke kwa gari ae. Huyo mtoto ako Mtoto miaka wa ngapi? 7 years. Yes. So they used to tell me hakuna ndawa, hata ukienda wapi, na nĩ mandathiaga akathimwo ithimi ciothe cia Kwa marakuonia tumbo. ndawa nĩ ithuĩ, kĩhonia nĩ Eh, oke. ndawa ni mtoto wetu akuje, mtoto wetu aesilelewa nje. I'm telling you, aiya, niĩ ndatũrĩte na machozi tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndarugaga ngekĩra irio thani-inĩ gũcigĩrĩra metha-inĩ tu ũguo, mwana agwaga thĩ. Kai. Anaanza tu kulia tumbo, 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 na sio tumbo, alikuwa anasema kitofu ina anasikia inavuruta ndani. Alikuwa anasikia hivyo venye alikuwa ananiambia, "Mwana ahinja, mwana ahinja, enda mũrĩki mwana ũyũ gũkũthiĩ no kũthiĩ kaũndũ e moko-inĩ makwa." I was very confused. Should I release the child? Lakini ile tu love ya mama kwa mtoto wake haingenikubalisha. So nilikuwa tu hapana. Nĩ ũrona atĩrĩrĩ, ndarekereria mwana Ona athiĩ, ndirionaga Ĩ, mwana wakwa haya. Exactly. Ningĩ haya you are fearing angĩkua. Yeah, exactly. Hiyo ndio nilikuwa naogopa. So nilikuwa very confused, no Ngai no mwĩhokeku nĩ tondũ mwaka nĩ wathira, mwana agĩturagwo nĩ nda ongĩragwo wachiria mtoto akuje, na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ndeo nĩ yakinyire mũico, akafika mahali no Kitu na kikaisha. Kuhoya nĩ twahoya. Mimi nimeenda churches mingi kutafuta Mungu, no nĩ ndonire Ngai igũrũ rĩ mwana ũyũ. Amen. Yeah, so mi nikarudi Nairobi kuhustle tu, cause life has to go on. Ndina ciana ici, muthuri ndarĩ ho na ndirĩ ndĩ nakĩo. Ningĩcoka Nairobi na ngĩambĩrĩria hustle. But wacha nikwambie, ũrĩa nĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, now it's 10 years tangu 2015 wakati mzee wangu alipata accident, tondu our downfall started from there. Now it's 2025, that is 10 years. But the 10 years, it has Been not easy. been It has easy. Mimi nimeishi maisha ya mbega. For me to eat, I have to kuombaomba. That's my life for 10 good years. Na rĩu ndagĩciragia atĩrĩrĩ, okay, mũthuri wakwa nyagĩpasi nĩ sawa, Ngai ndeithia nĩhote kũ move on, but wapi, wapi? Now this year January, hapo ndipo mambo sasa ikakuwa mbaya, mbaya, mbaya. Nigetha tuingire January 2024, kindu mweri wa 10, whatever I had, nĩ tondũ wa arrears cia sijalipa nyumba miezi 2 na ndarĩ na thirĩ wa 5,000, koguo hiyo nyumba nilikuwa nadaiwa 27,200. Imagine, 27,200 ilifanya everything I had, kiti, kitanda, sufuria, kila kitu, vitu Mieri zangu ĩrĩ zili ilikuwa na deposit. 2 months, yeah, that is 2 months na ikuwa na deposit. Nona kagũthiaga atĩa thirikari-inĩ ĩno? You have a deposit. Oh, that is, they were dying you one month. Yeah, mi naweza sema ni one month plus the 5000. So mimi najua alikuwa ananidai 11,000 plus 5000, around 17K. 70, yeah. But now wameniambia 27,000. Nikamwambia, "Si you have my deposit?" Akaniambia sasa unless tuuze vitu zenye ziko kwa hii nyumba ndio tuweze kurecover. Nao mambo ya kuuza vitu second hand, hata kama ulikuwa umenunua kitu 100,000, una 500 nyokwendia. When it come to selling second hand, Na waikarĩte kũ nĩ ndaikarĩte almost 3 years. Rĩu indo ciakwa nĩ ciathiĩ. Ndigagwo arĩa Kĩratũ- gũthiaga magũkũ imagine, Kenya nĩ atĩa gũthiaga? Imagine, ona no ũrigwo nĩ atĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ. To mokaga makwaca makamba makarora indo iria wĩ nacio. It's like they are stealing from people. These people are stealing from people. Me, No ũndũ I say that. Ũndũ nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, harĩ nyũmba ĩno ĩ hena indo twagũrĩte na mũthuri wakwa, bado tuko nazo, akukosangi 1 2 3, iko tu kwa hiyo mboma mlikuwa mwembe. Na nĩ ndonaga it's like the spirit is still following following me. For me to lose those items. Items, ndiarona ta kĩndũ. Ndumire nyũmba ĩyo You, na nguo you peke told yakwa. them, okay, oya hii, oya jiai. Ndamerire sawa, no ũguo ĩ, kĩendiei. Nyingĩta mũndũ wa kũgũra, wakasema mwenye nimeita ni kama tumepangana na yeye ananunua hasara. So I was like, "Haya, uzeni." Mi nilitoka kwa hiyo nyumba na nguo, na sio nguo zote, sio nguo zote. Mũndũ ũrĩa Nilitoka tu- ũthiaga gwa single mother cikũtaha indo Oh my ma God. akoya indo gwe. These are single mother. Ũkomĩrĩria tu biũ kuoya indo cia mũtumia. Ũrarera ciana wiki. Ndakwĩra indo ciakwa nĩ ciathire. Niĩ njugaga wathiĩ ũrĩhagĩrwo ĩno. Nĩ ma, You know, wathiĩ why don't you ũrĩhagĩrwo. release her and go with her things? Yeah, hawakukubali. Tondũ ndagũgĩkua nyũmba yaku rĩ, just, he handũ maica matindĩkaga andũ. Nĩguo njugaga Enda atĩrĩrĩ, mũrĩki. Angĩkorwo ti kũiyũragia mũndũ ũcio rĩ, ndũmwĩre one twaremanwo nawe, oya indo ciaku thiĩ. Kwa amani tu, kwa amani tu. So, So, it so happened bad. So bad and it's very painful. Nimetoka sina kazi, vitu Wĩna zimeenda. ciana igĩrĩ, indo nĩ ciathiĩ, ũkwambia kũ, Judy? Ciana nĩ ciahinga Aya, cukuru. wathiĩ nyũmba ĩngĩ no nginya nĩ gũgwĩtia ningĩ mbeca. Rĩu niĩ hau ĩ ciana ngĩtwara mũciĩ gĩcagi, ngĩũka ngĩikara Njunja kwa my friend wiki 3. One, two, three friends of mine wakachanga, ngĩetherwo kanyũmba na ngĩkomborerwo kanyũmba kau. Nĩko ndĩrĩ nginya thaa ici. No indo cia gũkomera, mũkondoro, thuburia, gĩciko, gĩcungi, everything kwa hiyo nyumba ni kupewa. Niko na vijiko mbili, karai iko hapo, mattress nikambaiwa second hand. Hivyo ndivyo nilianza Kana gaka maisha. gakũrũ nĩ gathiaga cukuru? Twĩ hau rĩu, tũkĩte hau nĩ twambĩrĩria maica. Ciana ciĩ gĩcagi, nĩ twa twĩ Christmas rĩu, nĩ twoka January. Rĩu hau January nĩho ngũhũra thimũ, hũrĩre mother-in-law, the step mother, ndĩmwĩre iko hivi na hivi, ndĩraigua ta nginyĩte mũico, ndirĩ na school fees na sitaki Manu achelewe na shule, ako grade 8, tondũ the best thing unaweza pea mtoto ni masomo. So nikamwambia hivyo, akaniambia acha nitaongea. Wahũrĩra step mom kana wahũrĩra biological? Step mom, of course. Biological venye after mazishi, Oh, kana adi na hiyo iliisha hivyo. disconnect. Yeah, so the step mom Nake ndegũbuatĩrĩra mwana wa mũriũ? Ah, nyagerie kũbuatĩrĩra, no nĩonaga taguo endaga kũbuatĩrĩra. Nĩ mona atĩ guo kwĩna kĩndũ ndĩrĩ makĩrĩ na ngumo. Mũthuri wakwa arĩ wĩra mũthaka, arĩ na mbia, koguo nĩ mona Onake atĩ he guo maũndũ kwĩna arenda assets. Kũhithania onake. Nĩ ndonaga mona atĩ guo kwĩna assets. Ya na rĩa makĩonire gũtirĩ mũndũ akĩehe akĩeheria. Rĩu mwana nĩ twakinya January, cukuru ndirĩ na mbeca. Ndahũrĩra mamu ĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, kenjage na dadi wanyu ĩ venye atasema, be ready for it. Nĩ ndamenyaga nĩtambia mtoto ae, but I was very ready, ready. Nĩ ndarĩtie na mwana wakwa, nĩ ndageragia kũmwarĩria. Rĩu ta gũkũconi mwana nĩgetha wĩigue eha, nĩgetha wĩigue in case angĩgakinya hau ĩ, kana nĩagetĩkĩ kana nĩagetĩkĩra. Ngĩaria nake ngĩmwĩra, "You know what, aki sitaki uchelewe na kusoma, aki najua wewe ni mkubwa, ukienda tu." Yani I had to talk to him Unaweza nisikie. somea ukiwa Nairobi na hata ukiwa ushago. Alafu uko mtu mkubwa, wewe hata unaweza nitafuta in case of anything, unaweza nitafuta, wewe ni mtu. So I talked to my son mpaka akafika mahali, "Sawa mama, yeah, ikifika niende, I will go." And I was sawa. So the moment nilipigiwa simu, niliambiwa your dad amesema mtoto akuje, tafuta fare. Hata fare watanitafutia. Nikatafuta fare wiki moja. Imagine, 1700 wiki moja. Nikatafuta fare, nikaenda, na siwezi mpeleka. Nilikwambia, niliambiwa nikienda huko lazima nifanyiwe sijui mira, so siwezi mpeleka, nitamweka kwa gari as a parent. Wathiĩ mbathi-inĩ waiga? Ngathiĩ icio coach, tondũ nĩyo a bit safer. Ndarĩha ticket na hakinya handũ rĩu arĩa marathiĩ nĩ maingĩre ngari-inĩ. Ah, ndĩrona kaũndũ kau mũtigane na mwana you know. Mwana wakwa athire akĩrĩraga. It's very painful. Na kana gagĩtĩkĩra gathiĩ wa Hakukuwa na otherwise. No nĩ ndarĩ na ũritũ ngoro-inĩ tondũ ndionaga taguo athiĩte gũtũgaria rĩngĩ kana taguo tũkonana rĩngĩ nake. Ndonaga akĩenda ameenda tondũ always they have been wishing aende. Na kĩrĩa gĩatũmire kona ici kĩrĩa gĩatũmire njigue korwo nĩ hinya ĩ, the mother in law aliniambia, "Hey, mama Manu, unajua sisi ukiwa na mtoto wetu huwezi kuwa na amani maishani mwako." And I was like, that's why I've been struggling. Eh? So it's like they knew what they were doing. Yeah, hatuwezi kuwa na amani maishani mwako. Na ni ukweli nikiwa na huyo mtoto the 6 years, it has been a nightmare to me. Kana nĩ gakinyirio wega Judy wakaneana? Mwana nyakinya, mwana akinya ĩ, ndahũrwo nĩ uncle yake, brother to my husband, anjĩra atĩrĩrĩ, "Mama Manu, aki story ungefanyanga tu kitambo. You know what, maisha ya huyu mtoto ilikuwa imeharibiwa, lakini wacha tuone itakuwaje. Lazima apelekwe kwa kaburi ya baba yake." Now I was like, kwa kaburi anaenda kupelekwa kufanya nini? Na huko hata huko eh. Yeah, na nginya ũmũthĩ ũyũ mwana ndarĩ anjĩra what happened, tondũ rĩrĩa ndahũra thimũ ĩ hũragĩra cũcũ. Unajua hata kama tutaongea na mtoto, shosho ako hapo, so hatuwezi ongea vitu zenye maybe nimuulize maswali, siwezi. So it's just salamu. So as much as alipelekwa shule, ananiambianga niko poa. Ako tu hizo shule za ushago za public ama? Ah, but ako nĩarakoretwo public. agĩthoma? Narathoma, so rĩu nĩndatigwo na gaka kangĩ kanini. Nginya cukuru fees ndirĩ. Gaka kanini gokire kũingĩra cukuru 2 weeks ndio wafunge shule. Kaigana atĩa gaka kanini? Kako PP1. Ya, gokire kũingĩra cukuru 2 weeks ndio wafunge shule the first term, na nĩgetha oke kũingĩra cukuru, it's just a friend aliniambia, "Hapana Judy, mtoto atakosa kusema kusoma tukiwa, tafuta shule." Unajua sasa nilisahama mahali alikuwa, so lazima nitafute shule. "Tafuta shule uniambie nini na nini nahitajika, nitamlipia school fees of this term." Yeah, I'm so sorry, I'm so sorry, Yeah, Judy. Ũkoretwo ũgĩka atĩa, Judy? Ah, ndikoretwo wĩra stable tondũ hĩndĩ ĩyo indo ciakwa ciatuĩkire cia kũnyitwo. Nĩ ndanyitirwo nĩ mũirĩtu wa gwitũ gĩcagi, akoragwo Rũirũ, akoragwo thoko, akĩnjĩra wĩra wa thoko nĩ mwega and as he can assist me how to go about it. So akaniambia, "Mi nitakushika mkono mahali nitaweza, nitakuonyesha soko, uanze kufanya kazi ya soko." So akaniintroduce kuuza hoho, kwendagia hoho. Nikaanza hiyo kazi December, Januari, but ilikuwa tu ni hasara hasara. Akanjoera mũrigo ta wa 2000, kulipa hii 2K. In fact inabidi hata nitafutilie nikope kope ndio niweze kulipa hii mzigo ndio bado nikuwe kwa soko. So me, what I can say, mimi I'm a hard working lady. I know myself, and even those they know me wanajua mimi ni mtu wa kujituma. In fact saa hizi they come to my inbox, "Judy, what's wrong? Nawe ni mtu unajitumanga, ni nini, ni nini mbaya?" So mi najiamini, mi ni mtu wa kujituma, but each and everything I do, it's not working. It's not working at all, at all, at all. All So, right, all right. Yeah. Judy, I'm so sorry. The journey, it has been very tough. Tondũ ndathikĩrĩria rũgano rwaku, na rĩngĩ maica nĩ mathiaga mageka atĩ magaikarĩra mũndũ. I know that. He mũirĩtu wĩ harĩa mũnini, hihi no arĩrie mũirĩtu, tondũ nĩ njũĩ rũgano rũrũ rwaku he kaũndũ rũgũthomithĩtie? Yeah, sure. Na ndũrĩ na mĩaka mĩingĩ ũguo na nĩwonete maũndũ we. Ndĩna mĩaka mĩingĩ, no mĩaka we no mĩthiangu, tondũ nime turn 40. Maybe ũngĩndora no wage gwĩtĩkia, but nime turn You 40 look years. 35 there. So yeah, I'm 40, so mĩaka no mĩthiangu. And what I can tell my friend there, my brother there, mũtũrĩre ũyũ nĩ gũkorwo na challenges nyingĩ, na niĩ mara ngoretwo ngĩgerera ĩ, ndĩ ndakinya handũ ngakua ngoro. Nĩ ũkua ngoro ndagĩka 2, ũgacoka ũgokĩra, ũgecokanĩrĩria, ũkona hapana, sifai kukufa moyo. Rĩu ũrĩa ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mwĩroreri wakwa, atĩ ona gwakinya mahinda ũkona taguo mũtũrĩre ũkinyire mũico, taguo ũtangĩhota kũ move an inch, menya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo Ngai okaga. Mimi, as much as napitia yenye napitia sahi, niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ndĩru e njĩra. Ndiye anakuja, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũka na nĩekũrũngama na niĩ na nĩegwĩka ũndũ mũnene igũrũ wa mũtũrĩre wakwa. Mimi, what I can say, ndoka kwaria rũgano rũrũ, it's very ugly. Ukiangalia, it's very ugly. Kuna ups and downs. Ups and down, na ti andũ aingĩ mangĩaria ukweli ya mambo wamefanya, wamepitia. But mimi, I've decided to say the truth so that I can save someone who is outside there, nĩ tondũ challenges nĩ nyingĩ, but when you trust in God, maũndũ maya nĩ makinyaga mũico na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Koguo we ũngĩkorwo wĩ hau ũguo, mũtũrĩre ũhana taguo ũgũkinyĩte mũico, ndũrona ta ũngĩũkĩra rũciũ, what I can tell you, kuna kesho, kwĩna rũciũ, na Ngai nĩakwendete, na nĩma Ngai ndatiganagĩria ciana ciake. One day, mũthenya nĩ ũroka kware riũa rĩkwarĩre, Ngai agwĩkĩre tu ũndũ mũnene, ũtũre ugaga nĩma kwĩ Ngai matu-inĩ. Tondũ me, what I know, nimepitia mambo mingi, but me, I believe it's a testimony. One day I will stand up na niseme nimetoka huku na huku, lakini hapa ndipo Mungu amenifikisha. Yeah, it's a testimony. Nĩ ndĩraga machozi, unakasirika nini, but I know it's a testimony. Kwĩna kĩrĩa Ngai igĩte, kwĩna kĩrĩa Ngai ahandĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ kĩroka gũthundũka one day. That's One what thing I believe. like about you, you're very open. Kwaria kũu waria. Na ũngĩona ũkĩaria rĩ, niĩ ndinjanjaga na njuga, "Oh, tũtijanjaga mũndũ." Ũngĩkorwo na karũgendo mũndũ athiĩte na nĩ aretĩkĩra kuga, "I did this, I did that." Ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ meranaga na Ngai. Nĩ kweli. Tondũ ndingĩenda kuga twana tũrĩa twaku warutire no tũ affect the other tũtũ tũngĩ. Niĩ ndiũ ũrĩa mwĩranaga na Ngai waku. Angĩkorwo nĩ wahoire ũrekeri, then life continue. Nĩ kweli. Na Ngai nĩ aturaga mũndũ, mũndũ etĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, "Eh, hana nĩ ndahĩtirie, hana nĩ ndahĩtirie, hana ndiekire wega." At the moment wera Ngai akũrekere, we nĩ Nĩakũrekagĩra. ũkũrekagĩra. Na Ko ndiũĩ mũtũrĩre kana ũgathiĩ nĩ na mbere. ũrĩ wahoya Ngai ũrekere. Nĩ ndĩmũhoyaga. Handũ ndagereire, he ũndũ ndekire. Ya, nĩ Forgive me. ndĩmũhoyaga, na nĩ njũĩ Ngai nĩ watha nyingĩ, na gũtirĩ ihĩtia inene na rĩnini kwĩ Ngai. Gũtirĩ. Mahĩtia nĩ mahĩtia. Koguo nĩ njũĩ niĩ Ngai nyanjoheire, no maya mothe nduga nĩ testimony. Mũthenya nĩ ũroka na nĩ ngũrũngama kuga nĩ makwĩ Ngai matu-inĩ. Alinipitishia, tondũ gũtangĩkorwo na mũndũ ta niĩ areumĩria akaria ĩ, arĩa marĩigua mahinyĩrĩrĩkĩte ĩ, arĩa marĩigua makinyĩte mũico ĩ, mangĩarĩrio nũ? Tondũ nĩ njũĩ hena mũndũ ekũwatch rũgano rũrũ rwakwa na nĩegũkĩra ne barebare na ambĩrĩrie thabarĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, she or he, sio yetu peke yake. Nĩ maũndũ marakora andũ, na Ngai ena solution ya kila kitu. Na nĩ gũkwagĩra. Na nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. My parting shot nĩ kuga atĩrĩrĩ, airĩtu twĩmenyerere mũno. Maũndũ mangĩ rĩngĩ nĩ twĩkoraga na ti kwenda. Ti kwenda, reke ngwĩre, rĩngĩ nĩ kũhiũhagia, kũhiũhaga mũno, twĩmenyerere mũno. Wahota gũkorwo ũrathiĩ kũnyita rũrigi rwakuo, nĩ kuoha kana kũregeria, ũgakora nĩwoha mũno. Na ndakũrora ũguo, Ngai nĩ akũrorete. Ah, niĩ nĩ Ngai njũĩ nĩ Ngai akwendete nĩ tondũ nĩ nĩanyendete. akũrorete. Na harĩ o gathabarĩ mũthiĩte na Ngai waku. Na nowe Thabarĩ ũgũgũtwarithia ĩyo. Gathabarĩ. Na harona thabarĩ ĩngĩ mbere ya haha. Iyo ka first born rĩ, no ende kuonaga mwana waku, kana nĩ ũreciria nĩ ũrĩthiaga kũmuona kana itakaa hivyo? Ũrĩa ndĩngiuga ĩ, walini promise that mangĩhinga cukuru ĩ, no kage. No rĩu rĩrĩa marahingire cukuru first term, ndĩrarĩ na transport, tondũ I'm supposed to cater for the transport. Tondũ Oh, you ndĩnahota- cater for transport for him to come of and go course, back. Of course, they are not ready for yeah, of course. If you want the And, child, then you said the transport. Yeah, ndingĩenda oke mahinga cukuru ĩ atakuja sababu Ngai nĩ egũkũhotithia ũkinye hau. Exactly, And that is even what I- sending of the transport will not be a Amen. problem. Arabu ũyũ mwana nĩ wakwa onakorwo nya arathomithio kũrĩa onakorwo nya araheo irio ĩ Nĩarenda ndĩ- that attachment ya siezi mama wao. relax ona nĩ no nyende Ngai andeithie ngacapotagia harĩa ngũhota Yeah. ya tondu tondu nyathirite ati ti kumute ũyũ mwana no wakwa koguo nĩ ndĩrenda Ngai andathime andeithie Yeah. hote gũsupport mwana wakwa onakorwo nĩ gũkũgũra gakuo ibuku nĩ rĩa you see Yeah. no nyende gũsupportagia mwana ũcio nĩgetha ona agĩkũraga ĩ ndakanone taguo ateirwo nĩ nyina. Yes. Yeah. Thank you for sharing your story with us. Yeah. Umĩrĩria acio nĩ twakena mũno. No ũheane namba yaku nĩ mũndũ ũkwenda hihi gũkinyĩra na njĩra o yothe. Okay, namba yakwa nĩ ngũheana kũrĩ mwĩroreri na tũkĩrĩkia he ũndũ ndĩngĩenda kuga. Nĩ ndĩmwĩrire harĩa mbere I'm HIV positive and wĩ HIV positive ndũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ wakinya mũthia wa mũtũrĩre nĩ tondũ no nginya tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. What I can tell you, tũtikahenywo gũkũ nja nĩ tondũ andũ nĩ arwaru wanaficha tondũ rĩu ta niĩ hakwa ũngĩndora ũguo ũrandora ũkona ũguo hana I'm positive na I can't affect someone ndingĩgwatia mũndũ mũrimũ ũyũ nĩ tondũ I have been faithful to my medication nĩ ngoretwo ngĩnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire koguo CS affect mtu na hii HIV lakini I'm very cautious to what I'm doing nigetha onaniĩ ndigagĩtũngane na other germs from somebody else ama from somewhere else. Koguo tukue makini sana, stick to your partner, that is what I can say, stick to your partner tondu HIV it's real na nĩ mũrimũ mũru. Lakini ukijikubali life it will be very smooth. Mwĩroreri wakwa nĩ ngũneana namba yakwa ya thimũ na nĩyo 0722691783. Nĩ ngũcokera 0722691783. Ĩyo namba nĩrĩo nĩyo ũngĩnginyĩra nayo for any support, hata maombi it's a support. You can help me to pray with me, you can pray for me so that maũndũ no magarũrũke, as in maũndũ no macenjie from bad to good na no ke ũni-support rũgendo-inĩ ng'endo-inĩ cia Facebook, Instagram, TikTok, niko pale njĩtagwo Kirinyaga Finest. Nĩngũcokera rĩtwa rĩu rĩngĩ, njĩtagwo Kirinyaga Finest. You can reach me there and come and support me there. Hata kunifollow is part of supporting me. Koguo namba yakwa nĩyo nginyĩra nayo kwa support yote ile I would appreciate. Thank you. Umĩrĩria.